tikwiraga no prison wasi mathi hale mbere you know makome maina akire mebangite ona raturuta tondu twebangire kanitha uyu ni kanitha wa Kristo we niwe muinithia mutongoria wa ibada na mutungatiri producer to live good nduguo muinithia wa rwimbo for now da rwimbo raririkana ni atura gucugia gatho kuria kanitha-ini wa kukuria Gitengerari aruthi acio gire akiuga ni amaka muno tonda kuyu kinithio guo ni amaka muno da kuyu kinithio guo ngirwo niki twina ukunjo cenjagia no kanyije wakinya kuria guo ni twakinya kanitha-ini ri okay ni nyendete tondu he utungi Ngai arekagiriria wa kuruta maundu mothe na Ngai Paulo augire atiriri I can do all things through Christ who strengthened me ati no wike maundu mothe kire gituhitagiria ri ni kuira kwimena na kwihanani na andu aria angi no ungiitikira Ngai ni akuhuthagira iguru ria maundu mothe witikire Ngai akuhuthire witikire tu Ngai akuhuthire kiu no kio Ngai endaga kono kina gitoke fuko kimwe tu ITUURA riri acho na heka rubo koge komoni muno kaina go ni muno kaina muno ndira nginya ndi ngari ni ngidiuga ndakine ndi wiki ati ni ngwendaga yumenyage ni ngena muno no riu watene akini watene kai kwa wiki rwikuru riu imagine ate ama mithianga makona ruo marainithia macoka merore ntu amugurire smartphone nigu turainithia Nairobi ndungira ate ngai nyimbo iria njero gukiriria ciate ruru ina watiriri niye ni gwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niunjikaga wenda na ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Amen. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tha cia rũgendo gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũkinyĩria ũtugi-inĩ waku na nĩkĩo twagomana gũkũ nigetha Mwathani tu dedicate mũgũnda ũyũ Jehova na twarĩrie tĩri ũyũ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarĩtie ciugo ici thĩinĩ wa ibuku Jehova rĩa Exodus 23 kũrutia mweri wa 27, 28 and 29 ũkauga twakinya bũrũri ũcio Mwathani tũgetĩkĩra kuongerereka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Naguo mweri wa 23 ugĩte tũngĩgakinya bũrũri ũcio tũkarĩria ngai ciothe tũkarĩria magongona mothe tũkarĩria mĩgambo yothe Jehova nigetha tĩri ũcio ndũkanabuatwo nĩ mĩrimũ ya Misiri, andũ a kũu matikana miscarriage na andũ a kũu Jehova matikanahune kana mage kuohanda. Na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ Jehova na twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe tha cia rũgendo na rĩu tũkĩingĩra nĩgetha twamũre tĩri ũyũ na twarĩrie tĩri ũyũ na twarĩrie rĩera rĩrĩ Jehova o gũkũ werũ-inĩ ũyũ wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi na riri Jehova. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku kũrĩ andũ aku na nĩkĩo twauga tũtingĩka maũndũ mothe tũtagũcokeirie ngatho nĩ kũrĩa guothe ũtũrutĩte na gũtũkinyia ona kũheana mũgũnda ũyũ Jehova gũkũ Nanyuki. Ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka ũgũthingu. Na rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra Mwathani twaneana kĩgongona gĩkĩ ũthamake igũrũ rĩakĩo na nĩgetha Jehova ũthamake wĩ Ngai na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo igũrũ rĩa ngai ciothe na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo Ngai witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndio gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ kũnginyia matũũra maya. Naguo ndigwo ciĩ mũkenu kũngira tondũ niĩ ndiĩ ndathi Nanyuki ndiathiĩte Mombatha mũthuri no atũmĩte nange Nanyuki no atũmĩte nange Mombatha nĩguo ndũkuona nĩ mũthuri wa bata no rĩu kĩrĩa kĩa bata rĩ nĩ Ngai
niwe kumenyana na Ngai tondu kondu amenyanite na Ngai ri tutingiamenyanire nikio Biblia yuga thiini wa ibuku ria Isaia imwe kurutia mweri wa 19 yuga if you are willing and obedient you shall eat the best of the land. Riu ni tondu waku wa kwenda Ngai na kuheana studio iko ikigongona na ithuga twita hau nigetha tunyitane na ndungata eno thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩona tukionana nake arekera mibuto ya jeans na riu thaa ici no ati tugikura Nairobi agwire tareke tuhoe na tuingire mahoya-ini na twaririra Ngai ugakorwo ndu ucio wina Ngai he mundu njirie kiria areko ne aracererwo no Ngai no muhokaku no araririkana twaririkania twikahwa twarukite na ngati ya Ngai na kiria gitumire riri ni aroka wega ni tumeka no tuthiaku. God bless you so much. I don't know. Hari kari ke kigo ikio haria kama ya tena mutumia na rira twana mwadala twana twako huria nginya wi haha na undu ucio twaicoka na ni ngenagia bathi yake njuge uni muthuru wa mbere gutwara nake ngaigua ciana ni thimu ciaragia nake ikamwe ndoima cukuru twahana twatinda ni ndeire ni ndani na homework ni ndeka atia so ni we wa bata muno no ndeci no tumiaka ndu gutie kindu kingi arara batiga ciana no hano ndu mugenagia muno na ngenda ukonde ikionerie kega he jambe hallelujah eto ndakenyoria maundu maria mange mothe nyonetie my investment na ki aya kunyori ma muci amen ndinyenda kumuonia maundu macio mega ni tondu kabagia maria mega makwa maria mundu gatigana na ndatigire tene ito rugirwo mundu no handu athathi wega mone maingi no kiria njikane kuma avoid good riu kabagu gugu ni kwenda muthuri uma kuria kindo MBC Rucini muini wa rwimbo umwe aina rwimbo ruria gwatiriri ndakenire riria ai makuo muthi ndiamuonete muthenya ungi ndakenire ni muthurio ria wagorire Jorodani komboya-ini nemetwo guthie akijarira agacira kamutharaba na ndamuria ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu titu guturagia ndu ngeta na iguru titu guturagia ndu ngatha ithangai mutu ucio niko kwira nu ni mama wa Baruthi ucio ini tarwe baro akondu inu ucio ni baba wa ko ndiro iruo thana harita ati wa gwetua wa biu sure ni mama wa Baruthi rubu rwake ndiro iruo by the way ndiro iruo so God be the glory no ndu ucio kiria kema kaia ri kai guko kwe ngari cia jeshi mukio wa mabara kwa jeshi kendo ahuthu they are not simple ndikani uri wakira uguo kaiuria ciuria ciganona na he kindu ngukuririkania hato ni ndiuka ni undu wa wira ungi njuka ku dedicate migunda na kumiamura na tukambi na Ngai iguru ria maundu na we niwe muna bibitu wa kwamura migunda itu amen to God be na gachite yake tondu wa kuhegetia ukiuto ndu no tugucera ke kwira una bi ni mwega ni umagarangite kana thia na gacokeria ni umagarangite ni nyumagarangite tondu riu ri no riu ni njoyaga ngari na ngamitwara marindi guothe na mnya ndamenye gutwara ngari marindi mbere ya Baruthi itugiyite reke ngwire tuthiaga kajuka no ndu ndamenye ikiro mutu aikira muri nyweriri nijue no nginyita no nijue no nginyita na nikiambia ni sawa kiambesa ndi sawa kiu no thome na ihenya nijue no no wa mundu eteteire na nikiambesa ndi fast runner kirene kimwe ure tutarani ndio gutie kororo ndu aka ndiko gusambithio ito ndo ariri tikithira handu mundu mwaka uca ko munengere ngari umwe atiri tutware hana nona ko ngari yo ni yako no ngithi nayo ko ni yako no menye ndi mutiga nginya utukora na ndikora ndigenda to icio si atiriri Ngai tu ni mwihokeku he undu ndakira ha ndeciria na hindo twakinya ha ndauga atiriri oko Mr. Maina no athi ethikire hwaini ti undu wa stress athi atare haria Ngai amurutite ndarorire mugunda wa Konsa City we hau Konsa yukani woni amegode yothe tatu e Konsa wathi marindi era miguru
ti mahuti-inĩ mĩgũnda yake ũrĩa andirie wetagwo Ndaya Pwani no yũngĩrĩ Mbeura rĩ nĩ rami tondũ ũrĩa warĩ mita igana rĩmwe tuoka rĩu twĩ gũkũ ĩno nĩ bara na ndarora ĩna kilomita ĩna mita ndiĩ cigana ĩno nĩ super highway ĩgacoka kuma gũthiĩ rũgiri rũrĩa rũngĩ na nĩnjũ nĩ gũtũhe details cia gũkũ ndakira ũguo mũirigĩre ũyũ nĩ ndĩũĩ mũirigĩre ũyũ ndũrĩ kĩriga nĩ ndĩwonaga Thika Road ndũrĩ kĩriga ũirigagwo na thitima ũngĩtũĩ ho na wathondeka barabara na thĩinĩ na harĩa heka kambi haya nĩ wendea notire ona ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩ barabara na thĩinĩ ndĩonire ngari ĩkĩrĩte ndĩrathitũka na no mĩa hena kambi igĩrĩ hena kambi twahĩtũka nĩ ĩrĩa ya green nĩ ĩrĩkũ ndona ya green hena kambi ndona tarĩ ya GSU kĩndũ ta GSU ũguo kana kĩ ndacoka haha rĩ hena ugire ta kondo lapset neno nĩ lapset ĩrĩa yumĩte Lamu ĩgathiĩ Ethiopia abotie kuonia mĩgũnda kwendia mĩgũnda wone favor ĩrĩa Ngai akũhete kuma wambia gũtwarana na Mũrungu kĩrĩa kĩramakirie nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩa tũraka children home na ndĩnjũĩ mũtiũĩ riboti ĩyo rĩ mwena ũyũ wĩ thibitarĩ rĩ he mũndũ ũragũrire ĩka magana maigana nona haha thibitarĩ opposite mũgũnda Miami mbere hau rĩ hena mũndũ ũgũrĩte ĩka icio ciothe haha taũni-inĩ opposite tondũ mũgũnda wa Miami wĩ mũgũnda rĩ thutha rĩ he mũndũ ũragũrire ĩka magana maigana hau mbere rĩ mũndũ ũngĩ aranjĩria pastor ndenda ũkandedicate mũgũnda wahĩtũka ũyũ ũrahingũrirwo rĩ hau ũraka children home rĩ hau mbere mweshimiwa ũmwe ahũrĩire thimũ ira aranjĩra ndarĩ kũdedicate kuona mũgũnda wakwa nderwo kũrĩa pastor Ngaruiya araka mũgũnda rĩ children home rĩ nĩ gũkũ yani ũgĩte ngumo ũkĩra mũgũnda witũ ndemũri mweshimiwa ndari nawe wĩkũ anjĩra rũciũ njethe tondũ ndaiguire harĩa ũraka children home rĩ rĩu ndakirire ndona atĩrĩrĩ surely that place is a city itself ndĩgana ũyũ ũguo Miami kũrĩa Matuni city rĩu haha nĩ tuoka wape wone Ngai na twĩ na nyuki matie maramea kũrĩa tũrĩ twĩ na nyuki twĩ mũico wa reri na warora rĩ ĩrĩa nĩ Mount Kenya ĩroneka wĩ gũkũ ndoka nĩ ndona Mount Kenya reke gĩkwĩrĩra ndĩramĩrokĩte ndũnamĩrokĩte ndĩmĩona ndĩrĩ niĩ ndoka ndona Mount Kenya ĩno Mount Kenya ndamĩona haha na ndera Ngai atĩ no nginya tũinũke no nginya mũinũke atĩrĩ thikĩrĩria uma na rũtha rwa kũrara rĩu niĩ ndiuma na rũtha rwa kũrara nĩ ndekagĩria mawatho gwakwa nĩ ndekagĩria mawatho gwakwa na no amend anytime haleluya katho tigire hawe andũ a Ngai nĩ ndauga baba mũruri wa mendagwo anytime no amutumia ndwa mendagwo anytime mũthuri aitwo ndisa watho mwerũ tararĩ ho nĩgetha mũfit andũ aya ndĩmoĩ nĩ arata akwa na nĩ akĩrathimo na nĩ mendete Ngai mũno mũtikamoyage ũguo nĩ mendete Ngai mũno nĩ njikarĩte nao mahinda nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Mr. Maina ndiũĩ kana nĩ weciria ũndũ ũcio nĩkĩo wona ndakira harĩa ndauga atĩrĩrĩ Ngai tondũ kũrĩ andũ mokire gũkũ mbere yaku na me kilomita na gũkũ mahĩtũkagĩra haha nĩkĩ gĩkĩ wekire Ngai he rwĩmbo ndarũinĩra harĩa ndauga atĩrĩrĩ nĩ menyete ũrĩa wĩkaga arata aku rũina gwate nĩ menyete tiga rũu rũkĩhingũra mũrango rũinĩtwo nĩ Karo wa Njirũ augaga atĩrĩrĩ nĩgetha ngũndũĩrĩrie nĩ menyete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime atĩ nĩ menyete ũrĩa wĩkaga arata aku ona wambia kũmenya gũtuĩka mũrata wa Ngai mũno makĩria na kũmũkuhĩrĩria ndiuga ndũmũkuhĩrĩirie wambia gũtuĩka Theophilus kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ta njĩra nĩ andũ igana mahĩtũkagĩra haha na Ngai akũhithũrĩirie ĩno bara yumĩte kuma ũyũ akĩrĩ mũgũnda ĩka ng'ima na nuthu ona ũndũ ndĩrabana atĩrĩrĩ nĩguo andũ mamũragĩrwo nĩ ũndũ wa gwaka bara ti kũndũ kũgĩta haha tondũ rĩrĩ haha kĩna buroti igĩrĩ cia hau ũngĩakinya bara tareke ngwĩre nĩ niĩ ndoraga thitima rĩu koguo ingĩokire njake haha uga haha nĩ ũcoka ũka kũmamũrwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũciarĩirwo hau ũguo no nona ihinda rĩake yani kuma haha gũthiĩ kũu ĩno nĩ super highway ng'ima ici nĩ bara like 4 cia gũthiĩ inya cia gũcoka inya tondũ ũmenye nona haha mwenjete tu ĩno nĩ bara ĩmwe ĩno nĩ bara na ĩrĩa nĩ bara ĩngĩ
riri ino ni bara ino ni bara kiri tigana no ya gatagati muno ngihena bara igiri uguo ni kone bara igiri na gatagati ri ino deserve no ni bara ino deserve. Wow, atiriri ati na uru thirikari ndĩngĩũke hinge bara ĩno ĩgaĩre andũ arĩa othe matarĩ mũgũnda haha. By the way, bati no ngirire ndarora mũgũnda ũcio kuma kũrĩa ũmenye bara ĩno kũrĩa kĩrĩ ũngĩka no ũrĩmage ikĩrĩria by the way no ũrĩmage irio cia mĩeri 3 andũ a Ngai witũ mũrathime nĩ ndĩmwendete mũno ndoka gũkũ nĩ tondũ wa Barothi TV na Maryland nĩ tondũ wa Mr. Maina na tuoka nĩ tondũ wa project ĩno njerũ niĩ ndinoka kwendia mĩgũnda ndoka dedicate tĩri ũyũ nĩgetha mũhote kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ kĩanyu na Ngai mũhingũrĩre njĩra na Ngai akĩra Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter 23 mwakinya bũrũri-inĩ ũcio mwĩtĩkĩre kũwarĩria na mwarĩrie mahiga na maroho marĩa maikaraga kũu nĩgetha gũtikanakorwo na mũndũ ũkahuna kana akaga kũnyita nda na gũtikanakorwo na mĩrimũ ya Misiri na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre nĩgetha twa dedicate mũcoke mwenderio mĩgũnda ĩno ya riri nake Ngai witũ nĩakũmwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei Barothi nĩgetha tũingĩre nĩgetha twarĩrie kĩhingo gĩkĩ na tũrenda kwaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 24 thĩinĩ wa Psalms 24 kũrutia mwari wa mũgwanja ndika Barothi nĩ ũgũtũthomera tondũ nĩwe ũkoragwo wĩ mũtũthomeri wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndathiĩ nginya mũthuri haha ndĩmũkũnjĩte ũkahora tondũ njĩraga rĩu kĩrĩa mekire rĩ matiakoreire ECD gĩtũ ECD alafu nĩ ngũkwĩra Ngai akũrathime he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ pastor hoera grace ĩrĩa korwo na pastor Barothi nĩ hote gũthoma Gĩkũyũ ũrĩa athomaga atagũtondoira na wiki ĩno twĩ mahoya gwitũ kanitha-inĩ na tũkarĩkia Sunday rĩu tũrahoya about the grace Ngai atũhe grace ya maũndũ mothe tũthomere. Niĩ no nyende grace ya kwendia mĩgũnda ta Sunday andũ magoka kanitha-inĩ nĩguo tũkarĩkĩrĩria ana ũmũthĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ I refuse to be morning devotion ĩrĩa mathikĩrĩirie I refuse to become a storyteller. To become a storyteller nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndekaga Barothi ũkauga atĩ wendagia mĩgũnda na ndũrĩ plot atĩ ndarutaga wĩra Dubai ngarora andũ makĩgũra ngauga thank you na ndiegũrĩire we must na nĩguo ngwĩraga andũ gwitũ kanitha spiritual and physically material thing and financially no nginya mũ adopt that grace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Psalms 24 from verse 7 24 from verse 7 kuma kamwari ka mũgwanja Psalms 24 mwari wa mũgwanja ambarariai mĩtwe yanyu inyuĩ ihingo ici ambarariai inyuĩ mĩrango ĩno ya tene nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ nĩgetha mũthamaki wa riri atonye rora mĩrango ĩrĩa ĩroria Ngai no ta thomera wĩigue mĩrango ĩrĩa arauga o nĩ aragia mũthamaki ũcio wa riri nĩ weũ ngoja roria na kĩgũthũko mũthamaki ũcio wa riri rĩ nĩ weũ niwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba niwe Jehova ũrĩa njamba ita-inĩ agĩcoka mwathani akĩmĩra atĩa ambarariai mĩtwe yanyu inyuĩ ihingo ici mĩambarariai inyuĩ mĩrango ĩno ya tene nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ nĩgetha mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Barothi andũ nĩ magũthiĩ mathome hau na tũtũngane kesho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩno nĩ mĩrango Ngai ararĩria ũngĩthoma kuma mwari wa ĩmwe rauga atĩrĩrĩ thĩ ĩno nĩ yakwa na kĩrĩa gĩothe gĩtũraga thĩ ĩno nĩ gĩakwa no andũ a Ngai mathi kwĩgwatĩra rĩ mĩrango ĩkaria kuga gũkũ gũtiĩgwatagĩrwo na nĩkĩo wagĩthiĩ nginya diaspora kana wathi Gulf kana wathi Botswana kana wathi South Africa no wagĩrĩire kwarĩria mĩrango itũ ndona haha ũrĩa kona ũririkane ndagĩ gwaku wabici ũrĩa mwaririe na kĩhinda inene na nĩ ũmwe warĩa matũire merirĩte kũigithia na nĩ kwenda ona ũmũthĩ ũkĩaria warĩria andũ take mũndũ gwĩtwo Esther nĩ waginya post emoji cia kũrĩra arĩa makoretwo makĩgirĩrĩrio nĩ maũndũ ũtangĩhota kũmenya kũrĩa moimire nĩ arathũkũma Gulf nĩ onaga mbeca njega no ndahotaga kũigithia mbeca ciake ndarehota gũcionganĩrĩria hamwe tondũ igĩkinya nĩ kũrĩhwo ndamenya kĩrĩa gĩcirutaga moko nĩ ta andũ mamenya nĩ arĩhwo mũthenya ũcio
njugire atiriri niguo nderire andu gwitu kanitha na aria marathikiririe ngihunjia handu wa connectire na TV fulani ni kuri roho uria witagwo monitoring spirit nduri na thina ukiambia no ukiamukira mushara uguo kazi ni yaku ni arario ni nda cucu wanyu ni arario ni higo guka wanyu ni arario ni mutwe nake cucu wanyu ni arenda guthi kuonwo mbeca ciathirari thimu ciothe igakira ni cio iriaga slippery hands ucio niguo mutumia wake uguo Esther ndenda gukurathira ndari wike na nduri wika Esther nduri wika he mundu anyandikira message ngwenda gukuonia haha ajia pastor rate ndona twi haha ajia pastor ndaguthaitha ona ni nginya ndauga atiriri ngai ona ni haha ndigutura ndikitaga migunda ngai arondirikana onani I refuse to become a storyteller. Thino wa rito ria Jesu. Tuga ni migunda yothe ya Maria ni ndandikite no nduri ona kimwe. No ndiri ona kimwe. Hani o ndauga atiri ya Maridi erirwo ni ya kanitha. Ere ngi ni ya children home. Aja ndikira message ni ngukwira baadaye. Aja atiri pastor ona we umana kiwanja ku. Thino wa rito ria Jesu. Na hani o ndauga atiri ajira atiriri no wandirikania by the way ndigwiciretie undu ucio. Aja he hindi andikire muthuri uyu akimwira atiriri. Ngadia kwandikire message tene. Aja pastor turi o mahoya-ini. Ndakuhoera uguo uratoera utugi wa Ngai. Na we okiuma kou ume na plot yaku. Yandikitwo rito riaku tondu icio ingĩ cia kanitha na menya ni wega nginya ĩrĩa ndauma na rĩtwa rĩakwa ya miami ĩyo ya children home ĩrauma na rĩtwa rĩa children home njuge atiriri turenda kwarĩria hingo ici na nigetha nginya kũrĩ ori bũrũri ũcio ri warĩrie hingo icio atĩ twarĩki kũingĩra gũkũ tũkĩnoiti mũgũnda ũyũ ri he mĩrango ĩkũhingũka ũkũhana ta warĩrwo mũrĩngĩti nĩ kiugo kĩega gũkũ thĩinĩ rĩu kĩranyingĩra ndĩ gũkũ nja gĩkaigua kiuga mũrĩngĩti atĩ tondũ Ngai nĩakwaraga nĩakũiga thĩinĩ wa kĩeni-inĩ kĩenye kĩnduru na nĩ mĩrango ĩyo yanakũria ciũria mĩrango ĩyo yanario ndũkegwatĩra Ngai aramĩra thĩinĩ wa Psalms 24 from verse 7 enyi marango ya zamani inyuĩ hingo ici cia tene mirango na gate mondekagire ni mwatuthomithirie na ni hena hingo na mirango ni kuri hingo mirango ni urakora soja kamurango ka vengi ikarite ona thimbo ati tondu ina milioni 70 wathi umirite ondoka akwira pale na mbeca ti ciake riu uyu murango na riu ehana we urona tari ukaundu kanini irakuria who are you ugure plot who are you he mundu mwe mwendi wa migunda aranjiria atiriri ni mu no cio ndakwira MP urahorire thimu hwai aranjiria ni muhunjia nderwo hayo raka children home ni hau ngume ehujetekete kwa children home nyara menya ni kana we ara beja arona children home ya basa Ngaruiya ndra menya atiri yumete yabe agirwo hayadia mugunda uyu wa mbere hadi otoka kuga atiriri twenda kwaririo na gate ino ya Maryland muthenya wa muthi wothe ukuingira kugura guku ri ndakung'ang'ana kuriha ndakung'ang'ana mbeca ndakung'ang'ana ati ni he mirimu ikumakora ndakubutwo wira na gutikugia hiccups cia muturire ati murango uyu tukiuhingura we open it spiritually and physically we kuria guothe uri mbeca ciaku ikuhinguka tondu murango uyu ukuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndenda twitikirie Ngai tondu Ngai ni aturaga muoyo ati murango uyu ni twawariria kuma muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu niguo turamba guitiriri maguta tondu Ngai witu ni mwihokeku toguo kiugo kia Ngai kiariti na gikoiga gaturume ka uthigu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni wega Ngai ni kiugo giaku kiaritie thiini wa ibuku ria Psalms 28 ria Jesu tukihingura murango uyu na gate ino Jehova ya Maryland nyanyuki Jehova turenda kwaria undu umwe andu aya kuni makurathimwo andu aya kuni ukumahe financial breakthrough andu aya ni ukumarwirira mbara andu aya ni ukumatemera njira kuogoci na gitio kia ritwa ria Jesu na riu turenda kwariria ihingo cia miturire yao ihingo iria cianagiriria mbeca ihingo iria cianagiriria megwatire imarekereria kuma umuthi thiini wa ritwa riaku itheru Jehova ni njui kuma umuthi andu aria makugura guku mirango ihinguke ni tondu wi mwihokeku na riu gaturume ka uthingu ni ndariria kihingo giki kirekereria irathimo cia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe sharabaganda rababozai sharabaganda rababozeka rababozi mwathani gutiri ugoka kwaria uru na mugunda uyu gutiri ugoka kwambarari kigongona na gate
gutire mahinya magathamaka, gutire miario ikaria ati wothe ukagura guku ndakahota kugura. Jehova ni twerekerie irathimo ciaku thiini wa ritwa ria Mũrũguo Jesu Kristo. Rimazoka rabaganda rababozai sherebena mazeka ribabozi rekayata bakanda bazoka. Na riu Jehova turia turaga muoyo gaturume kao thingu yo turaga mende na mende ni twahingura Jehova murango wa mugunda uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Na riu Mwathani Jehova ni tuoka undu wa keri toria kiugo giaku kiugite, the door and the gate. Na riu ni twahingura gate ici Jehova cia marurire utonga wao na irathimo ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo tiri uyu metikire, naguo irathimo ciao irekerio ni tondu Ngai witu mwihokeku. Na toguo ihingo ciuragia ciuria itikoria andu aya ciuria na kimwe, ni tondu Ngai uria turaga muoyo ni ugukorwo wi Ngai iguru riao. Koguo cina gitio kia ritwa riaku, na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Riu mugunda uyu gate ciaguo ni twahingura, riu tuthi tukariria tiri nigetha tiri uyu umetikire na witikire gwako, ona ni unjitikire ho, ona ni unjitikire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu wawera no utaragia tikiro Ngai gwa tiriri umanagia na gwikira rugiri na kuiri. Amen. Ay yoga muru gitwa weru ni menyete kihingura murango kihingura ahingura ganenda agicokia ngatho ni murango rahingurire. Haya, riu barugia amenya chorus ni fatara kumenya rwimbo muno muikaro uria tutegubangite kunyitana ri kundu marona tari takiria kamera kaguo mwaka ile. Good. Mwana wa thongo na nyuki mushangara rite ni tugi wa Ngai. Haya murarike tubange indo ici twega nigetha. Good. Tuko sawa Pastor? Yes. Haya tuthi na mbere na kihunjio riu. Riu Ngai witu ni mwihokeku. Gate ni ireketie kuhingurwo. Gate ni ciarikia kuhingurwo. Na Biblia irauga atiriri, ngwenda turore thiini wa ibuku ria Exodus ndaria kiugo na njira nguhi muno nigetha turute wira uria waturehe guku uredicate mugunda uyu na nyambe njuge it is a nice place no rehe hathaka Ngai amukire ugoci. Biblia irauga atiriri thiini wa Exodus, Ngai akĩigua kĩrĩro gĩa ciana ciake. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No na andũ arĩa matũrĩte maugaga Ngai ũkahe mũgũnda rĩ, Ngai ũkandathima rĩ, Ngai ũkanjerera rĩ, Ngai nĩ aroka gũgũtwara thĩinĩ wa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga ciana cia Isiraeli ikĩherithio mũno bũrũri wa Misiri na igĩteceka mũno na igĩkona ruo na igĩkona kũgirĩka na kĩeha kĩnene mũno. Andũ aya nĩ moĩkaine nĩ andũ a Ngai, andũ aya nĩ moĩkaine nĩ ahonoku, andũ aya nĩ moĩ matingĩka mehia, andũ aya nĩ moĩ mathiĩte gwetha gũtherema thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Wari mũbango wa Ngai kuma kĩambĩrĩria. Baruthi nĩ ũkoragwo na mũbango wa Ngai, ũkarutwo nĩ Ngai ũgathiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo green pasture. Green pasture nĩ ũtheremu kana utheremu kana ugacĩru ugacĩru. Hĩndĩ mathire tũrie rũgano rũu rĩ, mambire kwendia Jakubu Josephu na marĩkia kũmwendia rĩ, thĩ ya Ngai wa kĩgongona. Biblia yuga ĩgĩkinya hĩndĩ marĩkia kũikara magĩũka bũrũri wa Misiri, o tũrĩa wathire bũrũri wa diaspora, o tũrĩa wathire bũrũri wa Gav, o tũrĩa wokire Nairobi nĩgetha mũtũrĩre ũgacĩre. Biblia yuga hĩndĩ makinya kũu magĩtũra magacĩrĩte wega, no ihinda rĩgĩkinya mũtũrĩre wao ũgĩcenjia. Mr. Baina reke ngwĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũtũrĩre ũgacenjia. Onokorwo nĩ Ngai ũgũtongoretie, onokorwo nĩ Ngai ũtwaranĩte nawe, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyaga ũkoria kaĩ Ngai ũyũ athiĩte kũ. Andũ arĩa magũkinyire Amerika magĩkũgarũrũka, tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ Firaũni werire Josephu, thiĩ ũndehere andũ anyu ndĩmateithie.
na riria makinyire bururi wa Misiri mundu Biblia yuga atiriri gukiumira Farao utetigirite Ngai no toyo horo wa Joseph andu a Joseph ni moyo maguikara wega naguo muturire ugicenjia toria mwana wa ithe witu kana muro ithe witu waumire gukwa githi gaf muturire ugicenjia muturire ukigarurukana the expectation yari nacio igicenjia ciothe agikora eruo-ini na agikora maithori-ini agikora akiuria ciuria ni umithio ririku ndi naguo miaka iyo yothe Israeli makinyire handu magietha umithio ria mari naguo na ni mahoete Ngai amarute ng'aragu-ini Ngai akimatwara bururi wa ugeni na njui kuria andu ndirariria werire Ngai akurute Murang'a agigutwara Nairobi okira Ngai akurute Kenya agutware bururi wa nanja ukagacire o toria Joseph mathire Biblia yauga igikinya hindi muturire ukigarurukana no ndirenda gukwira hwaini wa umuthi twigukunyanyuki onoko muturire ni wagarukanire ni kuri ihinda ria Ngai na nirio riri thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gukwira Ngai ndariganirwo niwe gutira makania uririte matuko maigana atia gutira makania Biblia yuga atiriri muthamaki akiuga andu aya ni marongerereka andu aya maritoherio wira na maimo indo cia kuruta wira na maimo mishara yao na hindi makinyire hau magikora atiriri matire mishara ni mongererwo wira na wira muritu Biblia yuga atiriri magitura makayagira Ngai nake Musa he kundu ikarite kwa Jothiro Ngai akira Musa chapter 6 arahoka thiini wa Exodus chapter 6 akimwira riu kuma chapter 3 akimwira ni njiguite kiriro gia ciana ciakwa na baruthi reke ndimwire no mwage kuona uguo nyu murathikiriria haha no aya ndenda kumera Ngai ni aiguite kiriro giaku we uririte ni tondu wa bururi wa ugeni we uririte ni tondu wa ciana waumire na ciana Kenya igathome igithi kunywa bangi ogetiga ciana gukuthio kamathie riboti iria wamukagira ni ciaruo na maithori we keboi nduri mbere nduri thutha we kuriori nduri maratathi kana andu aria me Germany na mia Germany no ku report ya report andu ndenda gukwira ndu ku report thiini wa ritwa ria Jesu Ngai no nginya kugiria maithori Ngai no nginya gucerere Biblia keuga atiriri Ngai akira Musa ni njiguite kiriro kia andu akwa Ngai ni aiguite kiriro giaku murata wakwa murata wa Mwathani andu anyu ni magite guguthikiriria andu aria wetagagirira na andu aria wirigagirira no matuini ni kuri Ngai oigua kiriro giaku ni kuri Ngai otatiagira andu mauthi ni kuri Ngai otaroraga wonjo waku ni kuri Ngai otaroraga kuria umite no aroraga haria gugutwara thiini wa ritwa ria Jesu Ngai agitumana toria agutumanite muthenya umuthi akiuga riu itha andu akwa no nginya ndimarute ukombo-ini ndimaingirie Kanani ni itura ria kihuruko no ngirora Ngai niamerire maundu matatu ningumutwara bururi wa uhuruko wa iria na uki na no ndienda kwira andu a Ngai and this is the message of God otire mundu akiraga uguo agatunga aca no ndienda kwira andu a Ngai atiriri Ngai ni aiguite kiriro giaku na ni arakuingiria thiini wa pumziko ni arakuingiria thiini wa uhuruko ni arakuingiria haria ngoro yaku ikuiganira thiini wa ritwa ria Jesu baruthi ona tweguku kundediketi mugunda ndienda kwira andu aya Ngai ni ugeretie kuria kungi guothe no ugakorwo nduri akinyanira tocio wamwita Esther Eretwa Esther tariu na ngiri aranjira baruthi nie nditumagĩra mbeca ucinjigire na kuu kuria wona kia ukagura tondu the more ndiraikara nacio the more ndiretio imagine ni arathukuma no riu ri a Misiri maihurite guku ndireta wambire a Misiri unyite wega ni arathukuma no a Misiri maikarite u ndahota tikuga ndathukumaga no ngira ni ndaiguire no wandikiriirie story mushara wake ni mwega no ndoi kuria bia ithiaga urwekora na mushara mwega na kuria miaka 3 so far no ndari kindu angiuga tiga icio ngiri 20 nacio icio arenda gutumira tondu ni arona ikara nacio you can imagine 3 years 3 years na gutire na tikuga ndurihagwo wega imagine you are being paid well kugo thina wake ti thina ni roho wa poverty uramwetha anyiti uguo tondu roho wa poverty ugigwetha ri utumagirwo nginya andu a family yanyu na mundu wothe utwaraga mundu kwa murogi ri ndamutwaraga ni kumemenya amutwaraga ni woiru ndiga ni uguo mundu wothe utwaraga mundu kwa murogi baruthi no nyende ukihonje murogi uratujoinire ati murogi riu kimakete lati ni mundu ucio araheire rugano aranjiria atungateire 37 years akoretwe murogi ure munene na umenye ti mugi kuyu
Ndiye kuri amenyeire no aranjirire Pastor Ngaruiya reke tukwire ngwire ma ni ndi mugithi ugo ranyona mia makisi na reke ngwire Pastor taru ne ngenda tuthi nawe taru anjirie henya marenda ngaruta hare rangata anjirie kiwongona giake kiro-ini bona boke siva sana na anjirie kere kingituma ndimuteithie no guthi nduta indo icio na we erinde uria Ngai akumwire eke niguo gwika anjirie Ngai angijira ndini guoko nitakata mkono tondu gutiri umithio nyonete anjira araikaragira kihato kuma Kenya guthi Zimbabwe arahuthagira 37 minutes kihato agacoka makehaka fonda mehakaga ugaikarira gitaruru gigakombokia agekora kundu aranjiria gwetagwa Nigeria arahuthagira kindu 45 minutes to 50 ni mugutungana na kamucira ngehoro wa migunda ndokora orake tone harema hakwarituha bona pokesi basana anjirie kengwire Pastor henyo kaya igereire na kuita kuganirku ya dami gucio igitinuka ngoragwo na kirunga mwiri murira niguo guaya ndigire da maurutha macio mugenda muranu rero na murungu anyarigira bona pesi basana na no ndakwira andu a Ngai Ngai ni aroka kumutwara kihuruko amunengere Kanani Kanani ni egwateirwo kugwatira Kanani ti ati ne ta kunihota mugate uingiraga thiini wa ciraniro Kanani yaragia oro wa ciraniro compression ya ciraniro cia Ngai no huruko wa Ngai the Kanani ya Ngai ni uhingia wa ciraniro mwini wa rwimbo augire atiriri ciraniro cia Ngai ni na amina ni ucietagirira matuko maingi na ndirenda turikana ndiroka ku market mugundo uyu mwambe munyite uguo I'm not here to market this land no ndoka kuga atiriri tugioka gukuri twende kuga Ngai ni araingiria andu thiini wa kihuruko no ndo akeri ni ahingia ciraniro two things na reke kuona ngirite uguo na ni njue ni unjethete na thimu ti kindu ati tubanganite ira riothe uranjethire na thimu uranjaga Farothi ni wa unyitiri na thimu thaa cigana thaa ithatu irorete thaa ithatu-ini hau wanjuria wiku ndakwa ni ndi guku gitengera ni turagwetha ndakwira he ndagika kenda na kuma hau tunyitire njira ya guka guku no ndoka gukwira uria Ngai andumite na tugacoka guku tungana Sunday na guku mugundo uyu na tiri uyu nikio ndandi ndauga no nginya menye uria Ngai agwika Ngai eke na ngoro ino yakwa uria kwenda whether Ngai agocio amen tondu Ngai akira ciana cia Israeli ni njiguite kiriro kianyu ni nyonete uria mugiikite ni nyonete ruo rwanyu ni nyonete maithori manyu now it is the time to break forth muthie bururi wa kiraniro uria nguhingia ciraniro ciakwa iguru rianyu undu wa keri muingire thiini wa kihuruko ndoka kumwira andu a Ngai hwaini wa mothe kwe Friday o mothe tutanathikesha kure Kingdom Seekers Glorious gitengera na tutanarike mahoya ma kwihinga Sunday ndoka gukwira undu umwe ati thiini wa mugundo uyu na thiini wa tiri uyu Ngai ni arahingia ciraniro no ndu wa keri ni arakuingiria thiini wa kihuruko ndokurira ringi ndokunyamarika ringi na giki nikio Ngai arahingia kiraniro thiini wa ritwa ria Jesu ati kuma mothe andu a Ngai witu ni arahingia ciraniro ciake iguru ria andu ake arikia gucihingia acoke maingirie thiini wa kihuruko ni kuri andu moragia ni ri Ngai ukanyingiria kihuruko-ini ni ri Ngai ukangiria maithori ni ri Ngai ngaruta wira ta andu aria angi umothe niguo muthenya tuoka kwariria tiri uyu ona aria makugura hwaini wa umothe Ngai amaingirie thiini wa kihuruko na makinyanirie thiini wa ciraniro ciake iguru cia miturira gutira makania ni maundu maigana mahutukite gutira makania ni maundu maigana ugereire no ndoka gukwira thiini wa tiri-ini uyu niguo nituriganitie Farothi na andu anene guku ndiona ni borithi haria thutha ni twahituka handu hangi ndona borithi na guku guothe na ndaigua bara iria yumite Ramu haha neno ingi ni super highway haha nja haha tupakite ngari na mwenoria ni family ho na mwenoria ri ni uthamaki wothe ketuge ni uthamaki ni ndirauga kindu kiri tondu ndinoka kwaniria mwenoria ungi ni uthamaki wiku no njugi atiriri kiria giatuma Ngai akurehe haha ri nikio Farothi ndakwira ri he kindu kimwe kiragwo maundu maya meri Ngai akira ciana cia Israeli ni ngukinyaniria ciraniro icio turite uga Ngai nyariganirwo niwe
Muini wa rwimbo murata witu na inyuiri augire atiri we wonaga iguru tari akirire kana we wona iguru tari agukirire Israeli nugo mari makiona Ngai takirire kana kiriganiro ndio no Ngai akiuga undu uyu umwe ni ndiroka kuingiria ni njui kuri andu makuregire tondu wa thina kuri andu matura makurumithanagia na kuria wathire no matimenyaga mari uragerera na ni njui kuri ona angi mararira Ngai ndukareke. By the way, ha angikorwo he kindu ingiririria kuria guothe twanathie ni ha Mwathani Ngai agoco na kiugo kia umuthi ni atiriri Ngai witu ni akuingiria thiini wa promises thiini wa I started working in GAF in 2011 until now, but I don't have anything. 2011, that is more 11 years. More than 10 years. 11 years. 10 where 2011 2021 yo miaka 11 years. 11 years. Dari onaki. Andu a Ngai reke Ngai akuingiria kihuruko mwana wa ithe itu Grace. May God, Ngai akira ciana cia Israeli, I'll take you a Canaan. May God take you Canaan tonight. Ngai akuingiria Canaan yaku kuria ahingagia ciraniro na agakuingiria thiini wa kihuruko thiini wa ritwa ria Jesu. Gotira makania ni mahinya ni akani ni anakia igana marugamite mbere yaku. Gotira makania ni Jebusite, Hittite, Canaanite. Andu aya othe marugamite tiga kwamba kurora maundu macio magukureire maitho, tiga kwamba kuona maundu macio. Tugithi kuita kwahanda kigongona kia Ngai ndahoya muturire waku urugame kuma umuthi na aria othe makugura guku ndamarathira Ngai amaingiria thiini wa rest na undu wa keri amakinyia thiini wa ciraniro cia Ngai thiini wa Kristo Jesu. Kuma muthenya wa muthi ndakurathira murata wakwa, murata wa Mwathani Ngai uria tutungatagira, Ngai uria tumathagia, Ngai uria turongoragia, Ngai uria tucuthagiriria, uyu utatiagira andu mauthi, ataroraga kuria waciarirwo, ataroraga ritwa riaku, ataroraga githomo giaku, ataroraga mbeca ciaku nigetha aguteithie. Reke aguteithie hwaini wa umuthi. Tiga mini excuses, tiga kuga ati ndire mbere ndie thutha. Mwana wa ithe itu Grace tiga kuga wina miaka 21. It is your time and it is your season to take your possession. Ngai ahingie ciraniro ciake iguru ria muturire waku, undu ucio ungi akuingirie thiini wa kihuruko. No tiga kwiyuria ndarogirwo nu tiga kwiyuria no wakurogire. Ndakwira konditha gwitu kwina mundu urathiana ihato na tuwa kabira ya Mugikuyu ni mugithi na ranjirie pastor we know you, Pastor Ngaruiya we know you. Faruthi hari itari ndakwira ndato to ndenda kwamba guikara nake next week ndimurie maritwa makwa marutire kumwathe maritwa matatu ndimurie amenyire kanitha witu atia, ndimurie amenyire atia maundu mange nginya ranjiraga nirakuria ndio twahoyagira na Bishop Ngari twakoraga iyurite mai ma mundu ha iguru mangirio ni ngui ikome ngui igiri ti mai gacuku kare kanini ni gacuku ga kilo 4 Rome mwana tukirete na inyo uguo Bishop Ngai amurathimage no wa dedicate ngari yako uguo ndatigaga ndamithambia Saturday iroke kanitha-ini ikiroka kanitha-ini ina mai na thakame guku maguru-ini na parking-ini na parking iyo ni njirigire na thitima na ruthingo. Imagine ina ruthingo ruirigeire na igacoka ukamikona na thakame maguru-ini na ukamikona na maiko guku iguru. Iyo ita spiritual defilement na mundu ucio aranjirie pastor no ngwire nginya date iyo akoraga maigo guku iguru. Eno aranjirie ajie pastor naweza kukwambia date fulani na siku fulani. Aranjirie umekuwa threat to us in this land. Yone no mi Bishop ajiria terere athi ku dedicate akijua nini wachawi anakuuliza bethe ona gwa juriri ona ndatwarite atothie ure andu mathia kwa mukira kirathimo akijua nini watu wanakuuliza endo nilete hiyo gari ni dedicate no sio ni ajiria pastor naweza kukwambia the date iyo wako mai hau iguru na no ndera andu Ngai gutira makania ni arogegana nigo ndanyita ndauga kiugo ni tondu watwira tiga kuga no wakurogire. Biblia yuga thiini wa Isaia 44:25 ni mimi Mungu hufanya wachawi kuwa wazimu, waganga na wafanya wapumbavu, na wenye hekima na rudisha hekima yao nyuma, na timiza neno la mtumishi wangu. Umuthi no nginya muingire thiini wa rest koguo riganirwo ni macio mahituki riganirwo forget about how ni madumu komete miaka 11 ni sawa. That is past now. That is a past now. Faruthi riganirwo ati wanandikwo ati we kwa muithramu thaici na gutiri kindu inakio we America nduri document we Germany ni ku deport or deport abotigane na acio mara ku deport. There is God who is at in Faruthi there is a testimony athimo yako ni ahora
mundu maturutire testimony thomeire andu gutukanira-ini aje atiriri ati pastor tulikuja kushikwa tudipotiwe ni ndiahota kuhepa kuria ndorire anga Frank Kavati dikio Germany to dikire ndagethi kuria athiite mare bona apoke siba akinya kuu akira oguo ri atungana mundu ayuhite ne riu agetha muratawe oeine aigwa mundu amuria atiriri how are you augire ngai riu augire ngai witu riu ni atia nake ciaramu yate ni gucererwo ni ngai aigwa riu muge ku mwenzake hindi mathie kwari amurie ni ngoro ndiroya na hiketio ni roya wa guku na amwe I will help you in that matter kuri ringi ngai agwika kiundu akahana tokite miaka 10 ngai ni aguceragira kuguo rigane oni mare mahetukite rigane oni ruo ruothe rigane oni mateso ma farao rigane oni ruo na maithori na giconoko uthina hindi ciothe mugora migunda ira mine twamba gutinia nigetha ngari hetuke bara-ini Bwana apokee sifa sana. Amen. Hano ndia mundu rigane oni macio mothe ne tuoka Kanani ngai akira andu akono ngia ndimukinye Kanani a praise iria ngai akinyanagiria ciiraniro ciake iguru riaku no ndu wa keri agakuingiria thiini wa KIHUURUKO na riri nirio ithaithana ria ngoro yakwa ngai wa kigongona ria tutungatagira akuingiria thiini wa KIHUURUKO to ria ngai aturaga muoyo ngai witu guku Kanani no ndinakiuga mugunda witagwo Kanani no ngai akira ciana cia Isiraeli no nginya ndimuruti okombo-ini ndimutware Kanani Kanani kuria ngai agukuhe uhuruko wewe na mirimo ngai arokuhe uhuruko wewe na mathire ngai arokuhe uhuruko akinyanirie ciiraniro iyariirie iguru riaku akuingirie thiini wa rest and number 2 akuingirie thiini wa rest akinyanirie ciiraniro ciake iguru ria muturire wake kiu nikio kiari kirikaniro tondu ngai nierite Ibrahimu ati ciana ciaku ni ngacirindura okombo-ini ndimatware bururi wa kiiraniro ono ngithoma thiini wa Jeremia 29 auga ndina meciria ndamugwiciria meciria mega na mathayu ma thutha-ini ati muturire waku ni ukagirira thutha-ini ngai akira Musa Ibrahimu ono ngigakua no nginya ngatwara ciana ciaku Kanani. Kanani it is a praise. Kanani ni handu andu maigeragia thiini wa uhuruko Biblia yuga maraganaga ta cieni-ini cia nyeki nduru yani oingira thiini wa rest. There is no one, there is nobody, there is no forces, there is no power. Na ngai witu arokuingiria Kanani yaku ni uririte kuigana ni ucambitio kuigana ni uigiriirwo ngenyo kuigana ni ugerete maithori kuigana ni ukinyite handu muthuri ni aguteire nduri kuri ugutwara ciana uri okwendete ni arikaniri nawe ni kuri ngai okwendete gukira muthuri waku ni kuri ngai ogweciragia meciria mega na meciria mathayu na riri nirio ihoya ria ngoro yakwa ngai witu uri uturaga muoyo ogwo twaririe hingo iria riu turenda uingire thiini wa rest na uingire thiini wa cianiro cia ngai thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu na ndirenda kurathira ona aria makugura tiri uyu ati aria makugura tiri uyu Mr. Maina ona tiri uyu kuingiria thiini wa rest ona we mwendia ona aya aguri ati baruthi heke mangai akuringa kuma mugunda uyu ati ithuothe ngai muguri na mugurani na mudedicate othe maingire thiini wa promises of God. Hallelujah. Ndiona andu magithia America ndiona andu makiingira ciiraniro-ini cia ngai thiini wa ritwa ria Jesu kuma muthenya wa muthi ni tondu matuini ni kuri ngai ni kuri kiama ngai akuringa na ti tondu ondu ungi hana kuri andu ngai aragiria maithori. Mark the date today. Andu metekera kuingira Kanani. Andu metekera kuingira Kanani. Nigetha magena kiambiriria. Magena kiambiriria kia ngai. Kuri ciiraniro iria oko ngai ni ugite ni ukagera mucii. Oko ngai ni akwirite ni ukugea na kihiko. Tiga gutara miaka. Wewe muira muhunjia nginya warehire testimony ahikira miaka 50 na ngai akinyia ciiraniro ciake tondu ni mwihokeku riu ararira tondu ena 40 na araheo kiria ndaga na araheo ona kire kibakiga miaka ino ngai aratuaga protocol ciothe cia ngai ndehingicaga waingira thiini wa pumziko ahingagia ciiraniro ciothe. When you enter into Canaan akuingiragia thiini wa destiny yaku riu uyu arauga na miaka 45 ona wahui turi o mwaini wa Nemresi ri agire mwana na miaka igana 40k Ndiciragia ni mukuru no ndi. He gave a testimony. Ndigotira ngeana testimony yake hau thio mwethome augire aturi ngai amuheire beyond miaka ira muga ya menopause tondu ni kuri ngai uturaga matu-ini mundu wa ngai ucio uringaga ciama eke tuya ni horo wa 42 agire mwana na miaka 42
iyo mukiuga ati riu mwathani ni ndakinya menopause by the way ni andu aria matari ahonoku sorry yeah menopause ni andu aria matoi Ngai na matetigirite Ngai menopause ya matuire ndiri miaka menopause kai Ngai Ibrahimu ri agire na mwana miaka ki 89 no Ngai aramurathimire na mwana 89 years tondu tiga kuhe Ngai excuses my brother my sister tiga kuhe Ngai excuses tiga kuga ndageririe kuria pasa Ngaruiya thimu akirega kuoya tiga kuga ndageririe gwika maundu maya mangi mothe ndageririe kwira ndageririe ko baroni bengi na believe in me na I'm not manipulating you na barothi mukanjira na Mr. Maire tuguka gucokeria Ngai ngatho guku the way andu makugura migunda guku no ta kuria Mbeura na kuria twagire kuria kungi twa dedicate na kuria concert how God will release the grace of God tondu twahingura mirango na kiugo kia Ngai twaria you ancient gate and you everlasting door gate ni cirari ira Esther wethi gafu no gutie kindu kagura ni uyu ngauga ena miaka 11 na ndari kindu twariria mirango yo ikurekererie na ndikio twahingura kuma gate na riu tuoka guita maguta nigetha twaririe tiri uyu na tugiita maguta thiini wa tiri uyu murata wako murata wa mwathani may God usher you to your rest and number 2 akuingiria thiini wa ciiraniro ciake hari afura without fulfilling gukinyaniria ciiraniro cia Ngai iheraniro iria Ngai akwiriire thiini wa ritwa ria Jesu tugithi kwariria mugunda uyu nie barothi ona ingigura guku ndingendia uyu ni mugunda wa kiraniro kwa hiyo ndarora next mone arora kwa joka mundu arora tu neighbor na ndarora guku na ukarora bara na ndarigwo ngari ici iracera mugunda uyu nona irauma kuri iracera yani ni mugunda wina nginya bara ingi thiini na bara iria itotigithukanetie nao igana super highway nire amenya muri ogi ni muramenya uria turoiga thuthia tukiuga ni wao yeah no nginya ati ningi tumira maundu mo no bata kumira ati neighbor ri mugunda wake ni muige na thitima na wina bara thiini turona ngari kigera kugu uguo na he buri tuona haria mbere yes na Ngai witu ni mwihokeku ana tigaga mone ngari yo kwe ngari cia cukuru ni mone aone Shawone. Na jarine gani to kwenda kuonio. Ene ithe ndona gate. Arore hau he kuona gate ri he na bara na rugiri rungi mukiro uria. To daraja academy ku mukena academy. Nona ku yagera. Rugiri ruru hau. Bas. Arega renda guzumirwo. Aya. Bas. Ara rugiri ruru rungi. He rugiri urona utari ruhakerangi. Rune rugiri rwa thitima na tirwito. Aya andu a Ngai ni le ndarikia kuhunjia good no ngumira kiugo kimwe andu a Ngai ndamuthaitha itikira kuingira thiini wa rest na wingira thiini wa kuingira thiini wa ciirano-ini cia Ngai baruthi tukiariria twiri uyu turenda kwariria tukiura ima na tukiariria andu aya Ngai amaingirie thiini wa rest na Ngai ahingie ciiraniro ciao ciake iguru ria miturire yao tiga gutara miaka tiga gutara mathina tiga gutara bũrũri ũrĩa tiga gutara mucara ũrĩa we gwatagira on uria Ngai angika iguru ria muturire waku tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwagiriru iguru ria maundu mothe murata wako murata wa mwathani gutira makania wikarite Misiri miaka igana atia no Ngai gwakiire utuku mwakiuga Musa tigwete kiriro kia andu akwa na riu no nginya maume ukombo-ini mathie bururi uria ndamerire hingie ciiraniro ciakwa iguru ria miturire yao njoke ndimaingirie thiini wa rest thiini wa Kristo Jesu Ngai wa muoyo aromurathima na mwike maundu mega amen Muri gwitu highly favored ni agwa ti kwa jeshi wagwa ni mairigaga na thitima Kenya ukitaka kujua ni kwa nani wewe ujaribu kuingia aende ujaribu kuingia na ti kwa jeshi na ti kwa polisi na ti kwa GSU tutapea ripoti tu baadaye lakini nafia tujui kwa nani no ruri ya hatujui no ruri ona pale no ri ikarete ri ihana tere no mi atere kwa Kenya pa bale bali kana thitima na yao injo rekende mataifa ya tiri neighbor witu mukiro wa barabara ri mugunda wake ri wirigitwo na thitima na ina barabara thiini na hana tona tahe handu hathondeketwo tarega station ke hari uguo tutue no wa by the way no ni neighbor witu no barabara ri ga gaitu na rugiro mono ri ongiri
Nĩ bara nene kiwango yokorwo igĩtuo super highway. Nĩ Eastern bypass. Tũkwĩrĩte ũguo wĩ mugi. Nĩ twakinyia hau pastor. Jeherie metha. Rĩu no heri metha. Nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Na thimũ ndakamegarũre tondũ ndona nĩ irathiĩ gatũtanga. Mũndũ wa Ngai harĩa othe onokorwo wĩ wĩra-inĩ kana ũgũthikĩrĩria ũkore yumarai. Ona nĩ rũgame harĩa ũrĩ rũgama. Rũgama tu nĩgetha twĩkĩrwo nawe kĩroho-inĩ. Twĩke ũndũ prophetically thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona ona niĩ ho Mwathani ndũkandige na ndũgatige arata yakwa na yothe maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ kwĩ matu-inĩ kũrĩ Ngai thengiĩ mũno. Na Ngai witũ eke maũndũ manene. Ngai witũ eke maũndũ motugi. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene. We wainamagĩrwo nĩ ngiri ũkainamĩrwo nĩ athuri 24 ũkainamĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo makauga gũthera nĩwe Ngai. We warĩirie Musa na kĩhinga Jehova kĩihũrĩte mwaki nĩgetha ũrute ciana ciaku ũkombo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩa ũtũraga muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ arĩa me diaspora gatũrũme ka ũthingu ona arĩa megũkĩra arĩa me Europe Jehova arĩa me kũrĩa Australia makĩarahũka rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩmwe ũkĩra Musa cici nĩ waiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aku gatũrũme ka ũthingu na rĩu Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo andũ aya matũthikĩrĩirie nĩ kũrĩ mararĩra tondũ matũrĩte mabũrũri ma nanja tondũ matũrĩte gũkũ Kenya matũrĩte na maithori matũrĩte na kĩeha matũrĩte na ruo matũrĩte na maithori no we Ngai ũtũraga muoyo we Ngai ũceragĩra andũ aku we Ngai ũririkanaga andũ aku we Ngai ũnyamarũraga andũ aku nĩ ndagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova tũrĩa ũtũraga muoyo tũkinyĩte mũgũnda ũyũ tũgĩthiĩ kũ-anointi Ngai ndarekereria kĩrathimo kũrĩ andũ aya aku Jehova nĩ ndamohora moko-inĩ ma Farao nĩ ndamohora ruo-inĩ ruothe Jehova nĩ ndamohora maithori-inĩ mothe ciana cia Isiraeli Ngai ikarutithio wĩra mũritũ na gũtirĩ umithio na gũtirĩ baida nĩ ndaria ũmũthĩ andũ aya aku Jehova nĩ makoretwo makĩruta wĩra gũtirĩ umithio gũtirĩ baida igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao no maithori na kĩeha Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo ukiuga Musa nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa Jehova tũrĩa wandũma ũmũthĩ hana Musa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova nĩ tondũ nĩ wĩiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aya aku Jehova nĩ ndagũthaitha manyamarũre nĩ ndagũthaitha magirie maithori nĩ ndagũthaitha Jehova arĩa arwaru mahonie arĩa mena athuri arwaru mahonie arĩa mena ciana ciohetwo ciore arĩa atumia arwaru riboti ciothe mamũkĩrĩte cia cancer kana diabetes arthritis kana pressure ndarekereria honio wa Ngai nĩ ndarekereria honio wa Ngai nĩ ndarekereria honio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra ciana cia Isiraeli merekere mararete bũrũri wa Kanani na bũrũri wa Kanani Jehova ũkĩaranĩria na ciĩranĩro ciaku atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 23:23 my father ũkĩmera makinya bũrũri ũcio maunange ngai cia kũu na gũtigakorwo na miscarriage gũtigakorwo na barrenness gũtigakorwo na mĩrimũ ya Misiri ndaria kuma ũmũthĩ mĩrimũ yothe ya Misiri marekie cioho ciothe imarekie mathire mothe mamarekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria kuma ũmũthĩ tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo we ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ we ũgiragia mũndũ waku maithori we ũhumbaga andũ aku riri nĩ ndagũthaitha Jehova twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo ũkĩra ciana cia Isiraeli mwakinya Kanani nĩ ngamũingĩria ũhurũko-inĩ na nĩ ngakinyanĩria ciĩranĩro ciakwa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu Mwathani nĩ ndarekereria grace ya gũkinyĩra ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa andũ aku gatũrũme ka ũthingu iria warĩkanĩire na maithe mao iria warĩkanĩire na ngoro ciao iria warĩkanĩire na mĩtũrĩre yao iria warĩkanĩire Jehova maririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko nĩ mateng'eretio nĩ mĩrimũ magateng'erio nĩ mathirĩ magateng'erio nĩ maithori magateng'erio nĩ kĩeha magateng'erio nĩ maũndũ mothe ndamahoera Jehova nĩ kũrĩ mena mĩaka mĩingĩ
mĩingĩ matarĩ megwatĩra tĩri wao, nĩ kũrĩ mena mĩaka mĩingĩ matarĩ magĩa document, nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũrĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ maheo residential. Jehovah my Father, I decree today maingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko, maingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko. I release the grace. Kĩra twĩ mahoya-inĩ Ngai mathiko mũgwanja tũkĩria ũhoro wa grace yaku. Ndarekereria grace yaku Ngai, ndarekereria grace yaku Mwathani thwa-inĩ wa ũmũthĩ. Magirie maithori Ngai, nyamarũra ngoro ciao, ũhotane mbaara ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ kwarĩria tĩri ũyũ nigetha megwatĩre Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo. Ndoka kwaria gĩkĩ nĩkĩo kĩhurũko kĩao, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩao nao Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtĩkĩre kũmahotanĩra tĩri ũyũ Jehova, reke wothe ũkũgũra ndagũtua gũkũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ megwatĩra makĩwegwatĩra ũmũthĩ, ndamahoera divine connection na ploti nyingĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩra ciana cia Isiraeli ndamũtongoria mũkegwatĩre bũrũri wa Kanani, maũndũ merĩ ngamwĩkĩra, nĩ ngamũhe ũhurũko, na ũndũ wa kerĩ nĩ ngakinyanĩria ciĩranĩro ciakwa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani tũkĩanointi tĩri ũyũ, kinyanĩria ciĩranĩro cia mĩcamaina, kinyanĩria ciĩranĩro cia barothi, kinyanĩria ciĩranĩro ciakwa, kinyanĩria ciĩranĩro cia andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ gũita maguta maya Ngai, ndenda kũrekereria Mwathani irathimo cia andũ aku, maguta maya manyũrũrũke ngoro-inĩ ciao Ngai, ona kũrĩa marĩ me bũrũri wa nja na gũkũ Kenya, me Afrika kana kũrĩa gũkũ Nyanyuki, o kũrĩa guothe marĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndenda kwarĩria tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre andũ aya o ũguo twarĩria ngĩti ĩno Jehova, hinya waku nĩ ũkuonekana, naguo riri wa kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩgĩrĩirwo gũtĩĩrwo nĩ ngai ciothe na magongona mothe. Na kuma ũmũthĩ Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tuohora tĩri ũyũ, arĩa makũĩgwatĩra maingĩre thĩinĩ wa kĩhurũko, na ũkinyanĩrie ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Gatũrũme ka ũthingu o ũguo watũtĩĩa twakinya gũkũ mbura yakĩa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre Jehova. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩĩo, amũkĩra riri wothe, wĩ wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, wĩ wa kwambarario Jehova, nacio ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. O ũguo warũgamia mbura nĩgetha Jehova tũhunjĩrie andũ aya, nĩ ũramaingĩria thĩinĩ wa kĩhurũko, na ũndũ wa kerĩ nĩ ũrakinyanĩria ciĩranĩro ciaku. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo, arĩa othe mekũgũra gũkũ nĩ ndamarathĩra ũmaingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko. Tĩri ũko nĩ ũhurũko kũrĩo, na nĩkuo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria manerira gwĩka igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu tũrĩa ũtũraga muoyo, o sharabaganda rababozi yekerebe na mazekari babozi sharabaganda rababozai. Tĩri ũyũ ndũkamatahĩka, tĩri ũyũ ndũgatahĩka mawĩra mao Jehova. Ona arĩa me bũrũri wa nanja mangĩkagũra tĩri ũyũ Mwathani, gũtirĩ thĩna ũkamauma na thutha, gũtirĩ kĩrumi gĩkamauma na thutha, gũtirĩ mĩrimũ ĩkamauma na thutha. Arĩa me Kenya na arĩa me nja wa bũrũri, ndaria wothe ũkũgũra gũkũ, gũtirĩ riboti ya Misiri ĩkamuma na thutha, tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. Na rĩu nĩ ndoka kwambararia kĩgongona gĩaku na kwamũra tĩri ũyũ Jehova, nĩ tondũ Ngai ũtũraga muoyo, nĩ tondũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Yakarabaganda rababozai sharabaganda rababozekari babozi. Asante Bwana kwa kukubali kutembea. Ni wega Ngai nĩ wĩtĩkĩra gũcuka Jehova, nĩ wega Ngai nĩ wĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa wahonia, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa wanyamarũra, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa wahotanĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa wagiria maithori, nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa warũgama nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ Ngai ndahoera aya othe maratũthikĩrĩria, ona arĩa maratũthikĩrĩria megũkũ Nyanyuki Jehova, ndamahoera Jehova maingĩre thĩinĩ wa rest yao. Na ũndũ wa kerĩ Ngai ũhingie ciĩranĩro igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai wa kĩrĩa me muoyo, nĩ ndamũra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Sharabaganda rababoze karibabozai. Sharabaganda rababozai. Nä ndaåtherithia thä inä wa thä ya kä roho na thä inä wa physical world. Jehova tä ri å wä tä kä re andå aya å tuä ke gä keno na thayå kå rä o å mahingå rä re njä ra Jehova. Å guo twaria Jehova, twaria tä ri å yå å mahe Jehova gä keno gä aku na thayå waku Jehova na riri waku ta å rä a å tå raga muoyo, nä tondå Ngai witå ä mwä hokeku. Matigatengerio nä mä rimå, matikafia nda ciao, matika miscarriage Jehova, gå tigakona barrenness my father tha å rä a kiugo gä aku kä arä tie, matigakona irio ndårå, matigakona maä marå rå thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo. Rimazekarabaganda ribabozai sharabaganda rababozi yekerebena mazoka ribaboza shatayata baganda riba. Na rä u nä ndarekereria må gå nda å yå thä inä wa thä ya kä roho Jehova, nä getha mawä gwatä re, nä getha å tuä ke kä rathimo, nä getha å tuä ke gä keno, nä getha å tuä ke thayå, nä getha å tuä ke riri wao, nä getha å tuä ke Jehova wå ire kå rä o atä kwä Ngai å ingäragia andå thä inä wa å hotani wao thä inä wa rä twa rä a Roho må theru å tä o na wambarario gatå rå me ka å thingu. Irathimo cia Ngai irä itamwe gwa thutha nä maithori kana kä ha ciåke thä inä wa mä tå rä re yao, na nä thä inä wa Kristo Jesu mwathani witå na wa Roho må theru Ngai nä kä o twahoya na twagå cokeria ngatho. Amen and amen and amen. Wow. Amen. Amen. Ngai witå må rathime na wamå kä re å honio. I don't know kå rä a kå ngä tå rarä dio nä kå tå rarä na inyuä barothi. I experienced divine healing agendarä gwaku studio the healing of God. Tondå Ngai ahonirie kä njä ra thiä wä ra gä andå othe. I'm Jehovah Rapha, God who healeth. You may receive your healing tonight. Ngai akå rathime na wä gwatä re tä ri å yå, na tondå twaå rekereria thä inä wa thä ya kä roho na physical, rä u rekei Ngai atå ingä rie ona å ngä rora tä rä ri å cio gå rä a wä må thaka barothi ti kå gana no å ngä rora må gå nda å cio å rä a wä ikarä Akomete wega tarä kä kä a nyeki nduru nä handå agå kå ingä ria thä inä wa kå igua Ngai nä andirikanä te na Ngai nä anjeregie hanaho Ngai atå rirä kanagä ra akahingä ria ciäranä ro cia Ngai igå rä rä a mä tå rä re itå. God bless you so much. Amen. Wow. Amen. Wow. Okay, go shift. Rä u rä Ino mecokia. Good. Kigaka Mr. Maino. Ay. Haya. Good. Itũra rĩu nĩ rĩrathime nĩ maguta macio maragĩrĩria itũra gũkũ rĩu itũra rĩrĩ rĩothe good. That's so nice. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Yeah. Hemudiga, man, what a peace. Nilikuwa so down, at least now I feel good and hopeful. To God be the Wow, thank you mwana makeria. Amen, amen. No more delay kwa mashamba za destiny. Help wangu in Jesus' name. Amen. Yariga, I receive healing and I receive this land in mighty name. In Jesus' name. Adone yake numo na makeria. Amen. Ni andu ingi muno megufataire kigo kiu. No ale mate kuyaragia. To God be the glory. To God be the glory. I decree hakuna customer atakuja kununua akose kununua, no more delay in Jesus' name. Wow, thank you so much. Amen. Oh yes. Good. Farothi. Yes. Ndiyo kana tano tuingira riu tukugira mwena ungi ndikantu kundu ngioka tugareka mbere no tuikare irorete ugu no menye network ri iratubanga uri irenda ngwicia kurikana na muhunjia hoya ri network iturigiceirie ha ithuothe aya tuhutire maguta macio na witikio wakwa ngwicia riu kiria gwika ri ndugathambie study o twist acha they don't on a good kauli kau nyitete iguru good Omwe hokeku ni aya all right. Aya ukihoka network ndio gũgĩtũtanga hũthĩra wĩtĩkio wakwa Wako sawa. Haya, tukihopa ndio gweka uria.
Wakui sawa? Nĩ agira. Good. Yakwa sawa. Aya, wanaidrona wako tai sawa. Ketopo nĩ thimũ ici gũkũ thĩ. Ngĩamba batana igũrũ kidogo sawa. Okay. Good. Rĩu yes. Producer no ngiratwĩra tũtikĩhoke ici citũ. Na wekirĩte hane ona maũndũ me sawa. O nĩ mũratwĩrora rĩ, mũngĩona network yake na hitafu kidogo mũtũmenyithie. Niĩ na ndĩrenda abũrĩ producer tũrona tũkĩgiĩka nĩ tũici citũ rĩngĩ ciĩ thĩ mũno na yake sawa na ĩrĩa nĩyo ya bata. Producer arĩ attachment. Mwana theriki. Wewe umĩte harĩa. Producer arĩ attachment. And there are people who want to invest here in UK but don't understand what's the way forward. Omatauragire Joyce. Ade Joyce Ngugi. Kwanza ndiye ndo wa Joyce Ngugi tundu barele twine nake. Joyce Ngugi wapi omataurire tutanarwa. Tuna bara ya ku personal. Bado. Ule. Ni de sawa. Ni mwana kwa de sawa. No kule ni rola. Sawa. Hapa iko sawa. Good. Unaona ya the quality yayo le. Very proud. Lakini suggestion yako yuma le. Unaona kesho nile gosetete. Kegote. Negugatia go twist. Kegote. Negugatia riri go twist. Dona no wangararia waje tuhũthĩra maguta mao. Maku. Na nĩ ndĩmoĩ. Ay ay ay. Ngũgũrĩ. Ndwara ũguo ndwaraga. Aya. Ai, yo no voy a ir aquí gato hũthĩra wake. Ai, ngai nĩ mwĩhokeku hĩndĩ. Good. Iye ketheke tondũ rĩrĩ. Arudi nawe maguta ma. Acha no mũndũ nyua raini yake. Good. Nenge muno. Mwana waku yuma bratheri. Mwana wake yuma bratheri. Au mwichojo. Yuma blood. Hera idietana igirana. Hera ilikiu yora. Kuna sida dia. Ai, ndaza baka umenye fani, dimuno ne fani, o twist tu. Udiro ria na gate ide. Era inio ne yareka. Ina era. Na yaku sawa? Yako sawa fi. Ni oka wega. Yako sawa piu. Good. Siteba kutabe ne ka boy. We bobo Max ri athukia. Wano ara exaggerate. Acha, nona we wana mundu njui wautawa wira akugomithia ri angi. No amenaga githeri giki kibo maguta mata wa nganikiega. Autara akugomithia ri angi. Riu wana gutuika ri mobilizer wa kugomithia. Na thini wa twara Jesu. Onne me onera. Teka practically. Ni agarari ni ndamwira shati ya kumirorira kuu. Kai anyway. Anyway, but then ukore ni thimu cito tondu mundu ikarete ukone ukuria hwa. Taru undu mwe wandarika kuria reason atiriri. Thina uma thimu-ini yaku. To ni thimu yakwa ri, ni ndikonaga ina thina na hanini. Koguo ndaria reason yaku ni ina gathina. No ri kene. Abathikiririe. Na Pastor Ngaruiya ni muira. Nituingagira ndege tugathie kure iguru. Thimu ciothe cigakorwo citare network. Ya kweka na ngaragia na kuiguru. Goka ngero horia thimu. Iyo ni thimu. Itikaria ukamba ukenda kurora yaku riri kana ugakora ndiri kindu. Iyo ni thimu. Let's talk about the anointing. Oh gari o. Oyo no. Ay. Ndio leo tukiyo tukuria iguru. Oyo no. Hallelujah.
Riu ri baruthi Kwita mazati ndaira gutheka. Riu basa nene boekera ithu. Irona wa he looks very young by the way. Abri undu le ungenagia nawe. He andu hakinyanga gutwara kenda kwa thi. Niu karigo wega ne atia. No ni njuga wandu umwe. Ni njuga andu aguku the magi ndoro the mekwenda. Ngai matwini andu aragoria kwenda kahora ndihomaga inyu no we no ndware nginya home. No Ngai ndangĩrekania home. Yes. Angĩhotwo thi akĩhuha atũmĩrũria gĩtwarithagia ngari kĩo bĩa gũthũkia. Sana. Wow, rĩu rĩ thengiũ mũno Maria. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkaribishwo mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũrĩa twatĩa by the way. Twĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki. Yes. Nanyuki mũico wa reri. Ndiũ kana nĩ wĩkĩre gatũmĩro rĩtũ mũico wa reri. Nĩ ũĩ. Ndĩciragĩria. Wĩciragia nĩkĩ? Tondũ reri ndĩkĩrĩte gũkũ. Thengiũ. Na reri ĩyo ndiũĩ kana nĩ ũkũmenya rĩrĩa yake. Mũkoroni rĩ. Watũkoronize rĩ. Yes. Amekinya gũkũ ngwĩciria mbara nĩguo yacacire. Agĩkorwo nĩ ngatũ. Ĩkĩaga gũkĩra kũ? Gũkũ. Koguo gũkũ no kuo rĩu nĩkĩo gĩtũmaga gwĩtwo mũico wa reri. Good. Ndiũgĩtĩkania nawe kana regane nawe tondũ na niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire tuĩke mũico wa reri. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ndĩakĩrire gũkũ. Gũkũ nĩguo kinye. Mabu nĩkuo yorire by the way. Nĩ mabu yorire ti mbara yacacire we. Aca rĩu tũkĩndĩ kũhe kĩthomo kĩu kĩa mabu kũũra kayonaga nĩkĩ? Akorwo mbara yacaca rĩ ũrarĩ na mabu akĩũra. Kaci mabu yorire nĩkĩ? Nĩ mbara. Andũ horere. Cio nĩ ndĩkũhe kahoto nĩ ihenya. Ici nĩ mbara ya Magenet. Rĩu twĩ mũciĩ wa Nanyuki kũrĩa kwĩragwo nĩ mũico wa reri. Na nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũgĩũka tũkire na mbura nene mũno. Yes. Mũno makĩria. Ona nĩ ngũriga tũgũkinya gũkũ atĩa. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ tũgĩkinya haha rĩ twakinya ũguo mbura yarũgama. Yes. Yarũgama na nginya rekeno ndiurĩte rĩngĩ. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ twĩ Nanyuki kũndũ gwĩtagwo Endana. Na gũkũ gwĩtagwo Endana rĩ haha tũikarĩte rĩ tũrĩ thĩinĩ wa ĩretwo Texas City. Nanyuki. Texas City Nanyuki. Yes. Gwatuĩka yorire nĩ ikeno. Nanyuki. Ikeno ciaingĩhire kiu. Arĩa mathondeka ikeno ciaingĩha rĩ makĩria nĩ ahiki a Kenya. Makĩriganĩrwo. Ĩgirwo nĩ ahiki a Kenya. Tũthũkĩria ahiki a Kenya rĩ. Nanyuki basi tũthiĩ kũ generalize. Aca. Rĩu rĩ tũrĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Endana na twĩ thĩinĩ wa Texas City Nanyuki. Yes. Ngwĩciria ũthaka ũrĩa wĩ gũkũ rĩ korwo andũ no mahote kũmenya. Korwo andũ no mahote kũmenya kĩrĩa gĩatũma gwĩtwo Texas City Nanyuki. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo kũndũ gũkũ ũguo. Na nĩ njũĩ nĩ wakĩyonera. Ngwĩciria rĩrĩ kwanza rĩu ndarora ng'ombe ci haha ngaririkana ingĩonaga harĩa bypass. Si hakuhĩ rũgirio ta rũrĩa. Yes. Wanyita? Wanyita. Na tamba ũnjĩe atĩrĩrĩ nĩ gũtarĩ ng'ombe cirona bara. Tuthiĩ Marindi ng'ombe. Tuthiĩ Kajiado ng'ombe. Tuthiĩ bypass irakĩra nginya Thika super highway. Tiga ũguo ng'ombe cia Nairobi rĩ nĩ njũgĩ. Ona igĩkĩra super highway ciroraga right, left, right. Cigacoka cikĩraga na slow motion. Kaho. No ngĩhana wĩna ngari tũramĩhĩngĩca harĩ ũndũ ikũroraga gakwĩra atĩrĩrĩ ũtigane na niĩ we. Ũngĩenda kũmenya ng'ombe cia Nairobi iria ciũkaga gũkĩra barabara cia ndabu rĩ ũgĩre ng'ombe ya Mũrang'a yũkĩre pick up igũrũ yakinya taũni rĩ ũmĩrekie. Ĩngĩrũgarũga kũu tene ĩrũmĩtwo nĩ thigai. Nona ĩretagwo sasa fry. Ndiyo ĩretagwo. Ĩngĩthiĩ nginya ndĩkĩrũgama. Ndĩkĩwahũthĩra Mũrang'a. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tũkĩrĩa ngicio cirũmaga ng'ombe. Ng'ombe ĩga mũting'o yo ũguo. Ngĩrĩria tondũ wagweta Mũrang'a ndeto icio gũthiĩ ciambie gũtuĩka personal. Rĩu ciatuĩka personal no kũrĩ tigai na ng'ombe please. Na Mũrang'a nĩ itũ yo tũrĩ. Ng'ombe nĩ ciahĩtũka reka ithiĩ. Rĩu rĩ twĩ Texas City Nanyuki. Yes. Ũndũ ũmwe niĩ wangenia. Na no ũtũme ndĩcirie kuoyaga buroti ya mbere. Njoe buroti ya mbere ndĩ niĩ. Tũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrarikanĩire na pastor Ngaruiya ndĩramwĩrire. It will be so funny ithuĩ wĩra witũ nĩ kwendia. No he hĩndĩ ũgakira ũrio tu nĩ wendetie Marindi ũkendia Nanyuki ũkendia Matu. Nĩ kũrĩ na mũgũnda we mwenyewe
na nĩ matiatĩndia norio ndanorio no ngatu ũcio aranjũria kĩũria kwanjũria nĩkĩ nĩ hĩndĩ yarĩa rĩthĩ ndĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ wĩiguaga mũndũ ũngĩkwĩra nĩ ndĩ buroti Naivasha nĩ ndĩ buroti Moro we agũrĩte rĩ ithuĩ twĩna bahati nĩ tũragĩa na mweke wa gũciendia koguo rĩu Texas tũramĩte Texas na nyuki na tondũ ndirĩ ndoka na nyuki nĩgetha nyonage gĩtũmi gĩa gũka na nyuki nĩ ngĩthora kũgĩa na kamwe tabetige nĩrembera kũgĩa na nyuki ndirĩ ndoka na nyuki. This is the first day. Ona ũngĩndiga haha nĩ ndora. Na wona kũhana atĩa? Ũngĩndiga ndora. Nona kinya kwĩna airport bethe. Niĩ ndamaka tondũ kwanja ibara-inĩ. Nĩ kũthiĩ ngĩndora nginya kwĩna Quickmart. Ngũkũ kũndũ Quickmart. Arĩa matoe na nyuki nĩ mekwenda macere. Kũrĩa na nyuki mall. Tondũ gũtuĩkaga na nyuki andũ arĩa waiguaga itonga iria nene mũno ciuma mabũrũri ma nanja rĩ aingĩ ao moka gũcetwo na nyuki. Ona mĩkawa ĩrĩa mĩnene ta Badea. Yes, Badea Resort, cottages. Ngwĩciria nĩ waiguaga andũ arĩa waigua bethere tereke ngwĩ kwĩ macio manene mũno mumagana mabũrũri ma nanja magoka kũmanage kambuni imwe gũkũ Kenya no makinya gũkũ kahinda gũcoka gakinya rĩ ũkona mũndũ rĩngĩ akauga niĩ handũ ha gũcoka agetha Wambui ũmwe akahikia Wambui ũmwe agatuĩka citizen waku wa gũkũ agoka agasetwo na nyuki na nĩkĩo wona haya tũka harĩa airport kana harĩa airstrip-inĩ rĩ ũngĩrora rĩ nĩ tũ helicopter tũingĩ twĩ hau na tũtege tũtũ private twa Wilson nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa me gũkũ rĩ nĩ gatagati kĩrora magĩo kũndũ oro ũguo tũka tũkaigwo kũu mũndũ akaya ngari akainuka gwake andũ arĩa marigicĩirie kũndũ gũkũ rĩ reke njuge nĩ andũ mehowe andũ mokĩte makagũra mĩgũnda mĩnene mũno makairiga na magaka mĩciĩ gũkũ na ũndũ ũrĩa mwega wa gũkũ nĩ atĩrĩrĩ twĩ haha nona Mount Kenya harĩa rĩ kariũa ga kĩroko gakiumaga thaa igĩrĩ rĩ wonaga nginya snow harĩa rĩ ndĩroria no nginya tũinũke tũrĩ mistake ĩrĩa Mr. Maina ekire rĩ ambire gũtũhe ma stopover mangĩ na gũkwa gĩkaratine kana nĩku kĩanga Bantu Hotel rĩu rĩ Bantu ndiuma na bata nayo ta na nyuki tondũ wandi ndoke na nyuki ndonahe time ya kwamba kwĩrora na nyuki nĩ ngwenda kũmenya kidogo nĩ ndoire njetagio buroti cia na nyuki no rĩu ndiego andũ manjiti buroti cia niĩ mwanya ndiũĩ na nyuki gũcoka kũrutĩra kũ buroti ya na nyuki no nĩ gwa gũkenia general tombe tuge ũguo nĩ gwa gũkenia atĩrĩ no njuge nĩ ndĩrenda buroti ĩmwe gũkũ itakenete wenda kũgũra atĩrĩrĩ ndĩratũire njitagio kũndũ itarĩ ndimegia nĩgetha ona ngĩtio rĩu rĩ ngoragwo atĩ ona niĩ ndĩ mũmemba kũ atĩ ndĩ mũmemba Marindi ndĩ mũmemba Matu ndĩ mũmemba kũrĩa Konza aiya na nyuki rĩ na kũu guothe rĩ kũu guothe gũtirĩ buroti ũgũrĩte kũu gũtirĩ buroti ũgũrĩte ona ĩmwe gũtirĩ buroti ũgũrĩte ona ĩmwe rĩrĩa twatuire itua rĩa gũtungata rĩ twerire Ngai tũrute wĩra wake nake arute witũ aya akĩruta wĩra wake wega rĩ tũkũria hau wĩra wake arutaga wega anacheza kama yeye no nĩ gũkũ rĩ ndigĩkũhinyĩrĩria mũno at least no wega ngĩige tũbeca na ningĩ feel haya rĩu rĩ ndĩmere atĩrĩrĩ Texas City pole mwaigua ndauga Z na C rĩ mũkamenya ndĩ wa Mũrang'a Karĩng'a kaigwetage Texas gweta City nĩ sawa kana nyuki na mũtigathikĩrĩrie rĩrĩ mũgwetere wa ciugo ona gwetagia Gĩkũyũ na nyuki haya niĩ nĩ ngũgweta na nyuki na nĩ kwĩra rĩtwa na nyuki rĩtiĩtagwo na nyuki Bende no nginya hakorwo hena rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩho rĩrĩa gĩthũngũ nĩ andũ magũkũ matũ nĩgetha mũgĩkũyũ arĩte na nyuki rĩ no nginya hakorwo na rĩtwa na nĩjũĩ andũ arĩa mathũika maraigua na nĩjũĩ nĩ megũtwa nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ũnyone kando rĩu rĩ thĩinĩ wa Texas City rĩ gũkũ mwena wa na nyuki rĩ ngwĩciria nĩ muona gũkũ ũrĩa twaingĩra yes na nĩ muona bara ĩrĩa twoka nayo rĩ nona ĩigana atĩa rĩu kĩrĩa no kwamba gwĩka rĩ kwenda wambe ũtũhe geography ya gũka kũndũ gũkũ kuma na nyuki town kuma harĩa tũingĩrĩire main nĩgetha tũingĩre sites twakinya na nyuki town twambĩrĩrie na nyuki town rĩ tuoka na barabara ĩrĩa thiĩte kũndũ gwĩtagwo Dorodoro Dorodoro bara ĩyo nĩ ya rami twoka twaingĩra town harĩa ĩretwo rĩrĩ ĩretwo Naibo yes town harĩa twaingĩrĩra ĩtagwo Naibo na hau twaingĩrĩra kuma rami-inĩ rĩ haha nĩho twaingĩra barabara ĩigana super highway twaingĩra barabara ĩigana super highway na bara ĩno nĩ muona nĩ nene ndĩrekĩrwo rami no ũguo thondeketwo rĩ it's all weather roads no rĩu ĩno ĩngĩtua gwĩkĩrwo rami it's a super
highway. This is a super highway. Dika ni utarite ndira ni tugubatara turore. Eno tifabara ya kawaida. Tondu bara ya kawaida ri. Tari cia boko mugunda thiini ri. Tureka cia mita 9. Uguo ni kuona ciko cia fiti 30. Cia nja wa bara. Wewe bara kanisa ya mita cigana eno. Eno ni ya 9. Mita 9. Mita 9. Cia nja wa bara cia wa mugunda ri. Ciko cia 12 meters. No riwe ri. Area gwiciria eno ni bara ngithondekwo bara ithano. Eno no bara no tuike super. Eno ni ta super highway. Na reke ngwira barothi tiganete gukorwo ati nie Ngai atuheire wira wa gwethaga ngundu tuka twacithondeka tukahariria wega tukanengera andu aria angiri kundu guku ko no uke tari ucio mugunda guo wikete icio gacia behituke icio ni rori kundu guku ungiuka tuke na tuka no waceto kundu guku ri kana uga ndu kende mugunda cio no igana watigana naguo ri ngwiciria bara no gituka ni atuka super highway ri nyona maundu mangithi na mbere na ndimwere atiriri undu uri ungi na igwa babare ogwe hana koguo ni kuga no ugure buroti yo muthi then all of a sudden no igwa babare yo ni atu super highway nigetha connect na nyuki na bara i haria mbere turero kana tukaigua ati niyo itagwo lapset nige ndo lapset ru andu makaritukana ndamiguire ndi marindi nikio wiguire wa gweta lapset ndakuria atiriri no ndagweteirwo ndi haria marereni riu ri no nyende Joria Uri. We no lapset ire minete. Lapset ire niki hana maundu ma dawa. We ro Lancet. We Lancet ira buri we. Iwe wathie riri. Iwe jigwa lapset ire jote ukwira ndari horo wake. Iwe wathie riri, wathie rabu ya lapset. Ela etagwo Lancet. Eno turari horo wa riri wa lapset. Tegeturore. Aya lapset ri. Eminaga atiriri lapset eminaga Lamu eminaga Lamu Port Southern Sudan Ethiopia Transport Corridor wow anita LAP LA Port Lamu Port Southern Sudan Ethiopia Transport Corridor. Wow. Eyo ni bara nene muno makiria. Ikae wa githaka we. Githitikiorona etumeirwe eno tehana super highway enyithania na mwena uri ungi. Ona ndikie na karugano kange ha karuga atiriri. Tareke nguthomere haha oguo. Yes. Tuigwe fata wa lapset ino iguku mwena na nyukiri. Fata wayo ri ni uriku. Ndacoka thiini wa ngugu ri. Heka rwano ke haha kandikitwo atiriri County Government of Laikipia the lapset factor on Laikipia's economy gusi andikitwo hindi ya governor arikuo Nderitu ati Governor Nderitu Muriithi was in Lamu last week to witness the commissioning of the first berth of the Lamu port. He was not just about attending the presidential function, but because he could see the big picture of Laikipia's role in the lapset corridor economy. Yes. Laikipia is right at the center of the Lamu port, South Sudan, Ethiopia, and Mombasa, Nairobi, Southern Sudan. Laikipia is right at the center of the Lamu port, Southern Sudan, Ethiopia, and Mombasa, Nairobi, Southern Sudan, Ethiopia Transport Corridor. He told guests during the launch of the Toyota Kenya branch in Nanyuki. Kodera kugatiriri. Laikipia lies on the intersection of the lapset transport corridor, where one branches off to Ethiopia and the other to Southern Sudan. Wow. Kunu kuoturi. Ikoguo ri. Yes. Mundu uroima Nanyuki wigie kuingirira. Kuingira hare hetagwo neighbor. We yani werere we Nanyuki ri. Onyite njira ya guthie kundu gwetagwo Dorodol. Okinya tauni etagwo Naibo. Wakinya tarĩria wega. Uma Nanyuki ri. Marahatuka barabara kuingira airbase. Ya Barak. Oh yeah. Magoka kuria mwita kajoni kwa jeshi. Magoka kwa jeshi kukunge kwa KDF. Tacokera rigi nyoda microphone. Uma Nanyuki town ri. Uroko gatiga kwa jeshi kwa airbase. Gate ya kuingira airbase yo. Ugoka kwa jeshi aya thunguma turinagira guku. Johnny. Yes. Ugocoka ukaingira kwa KDF kune nyingirite. Na ni njui iyo ni training. Waigwa mujeshi okaguo kuna Nanyuki training ri ari agwa kuwona.
gate ino ya rugongo rukuma haru kinye iyo wakiwa Ndondoro. Okay. Ndukinya Ndondoro. Ndukinya Ndondoro. He tauni mbere ya gukinya neighbor he tauni ya riri. Ite gute? Juakari ucoke uke neighbor kuma hau ri rami-ini yo ri hau ni hola branch nigetha unyite barabara ino ya Edana haha turi kana no twaingira nayo ino muka mukiria guku ni kwao tondu ni muona kuhana kundu guku uguo ni ndiramenya no ndireciria he gitonga ki neighbor gitu ki haha kirigite mura mugura ucio wega muno kuma tauni iyo gukahanira free how long twoka na kindu like cigana is it 10 minutes kuma haria karamini kale gukaha ni kindu twoka na kindu ki 10 minutes 10 minutes or less. Haya. Yes. Kogo kuma na Nyuki gukaha. Nathimite. Allowed 20 minutes. 20 minutes. Around 20 minutes. Yes. Kogo kuma na Nyuki gukaha around 20 minutes. Allowed 30 minutes. Kuma around 30 minutes. Yes. Kuma na Nyuki reu. Yes. Kuma na Nyuki gukaha around 30 minutes. Kuma hari aramire gukaha ari ndeka 10. Yes. No menya tiriri. Tugita ndeka icio ri. Umenya bara no twaingira nawe no turuga na super highway ri. Bara no menya ti ndekie. No no atoka. No menya tuoka gukiuraga. Webura. Kogo ni bara no ngirika ri. Ha ni handu hakui muno ha. Alright. Yes. Good. Reu ri. Buroti icio ni cia size iriku? Buroti ici ni cia 50 by 100. Tugire tutire hindi tukarenga buroti itangiteithia mundu kana tutire tukarenga buroti nini tondu twendaga gukunengera kindu tukunjurite guoko 50 by 100 ni tuwigana wayo na ni twi maundu maria ingiteithia mundu namo ni kundu ungiaka mansionate kana wake bungaro ni handu ungicoka wake nginya swimming pool woke gazebo parking cia ngari ciaku 50 by 100 ri ni mugunda munene muno na the good thing is wana waigua project ino turamita textures city na Nyukire nikuga atiriri hena mbica iria iri in mind kundu guku mugundu wothe wona mwirige wothe uguo raundi yothe na thiini nona kwina mababara mego thiini ona ha turomete babara-ini neno ni gate wona ithondeketwo hau ne kahingwo na nja wa rugiro rwothe ni rukurahandwo miti ya mahua yothe uguo wambie kuona mbica ya Texas na kiria gitumite ritwa riu Texas. Ugaririkana kiheo kiria turaheirwo kiheo kia the most efficient and reliable company in diaspora market. Yes. Na twakiuga atiriri utangime dedicate andu aria menja wa bururi. Doesn't matter we Gulf kana we Tanzania kana we South Africa. Tutigirete mundu wa Kenya kugura. No, it's a special dedication ya andu aria mari kuria nja wa bururi. Aratiguo? Exactly. Ikio turametire Texas City na Nyuki. Koguo we ukimigura wambe you feel that pride ya gucokeria ngatho. Irakio ni project ya kumacokeria ngatho. Ni undu wa gukorwo atiriri tiga maigithitie ari tutingirankwo the most efficient and reliable company in the diaspora market. Koguo ni project ya gucokia ngatho. Ikio turamite Texas City na Nyuki. Kiuria irendio mbeca cigana na iragurwo atia? One project ino ri. Yes. Ugura kundu gukora faruthi guikarite ri ngucia ungiikia maitho nyurona kaweru gakoria kahana we nyurona kundu nita guthikiru ni irima kaundu keho wekega muno na ni njui ona andu ame guka guku ni kumaka maigua ati project no mbeca turamendia tondu haha faruthi ri haha ngwiciria ona ko twetia milioni 2 pa plot ri ngwiciria haha no twendia no riu ri andu aneitu our brothers and sisters ara twendaga nao megwatere kanyamu nigetha ria mundu akinya guku Kenya ri kono na guku Kenya ri ugatururikanaga no rikana andu diaspora ni nyu muratumire tukaheo ngere no turaheirwo na ino no njira ya ukakumira ni thengio ni undu akorwo na ithuĩ na tutikamuguithia buroti ni 50 by 100 na tutirendia goro by the way acha guku buroti turendia na thogora wa 395,000 Wana wenda buroti ri 395,000 deposit ya kunyita buroti yaku ri ni 70 deposit ni 70 na turedia 395,000 haya project is a very special project yakoni project ya ucokia ngatho koguo ti project ya installment project ino turakwenderia cash kwa ihinda ria mieri 3 tuga cash kahinda ka mieri 3 tuga atiriri tutire na provision ya installment ya kuga atiriri ati uheo mieri 5 ria gatunini turuga atiriri before mieri 3 tuthirite kuma weka commitment yaku ri we turagutara wi mundu wa cash na tutire na provision ya mundu wa installment ni tondu wa riri
nĩ tũkwenda andũ ona marĩkia o mũndũ anengerwo title deed yake. Na ningĩ mũndũ amenye value ya kĩrĩa tũrendia. Yes. Hĩndĩ ũkũigua tuuga nĩ cash in 3 months. Umenye kĩndũ kĩu value yakĩo ĩrĩ igũrũ, koguo rĩ mũndũ endaga kĩndũ kĩega na nyuki tũtire twendia na nyuki rĩ. Yes. Afeel nĩ agũra kĩndũ kĩega. Koguo mũciĩ wa Texas City na nyuki tũrawendia cash in 3 months nĩ 395. Of course tũkĩendia cash in 3 months rĩ, of course no nginya wambe hold na 70. Icio ingĩ mĩeri 3 ĩgĩthira ũkorwo rĩkĩtie. Na the good news na kende merete barothi. No marigwa atiriri niki ithuĩ twauga atĩ twendagia kaci tũtiendaga kũheana time yone anga ya mwaka. Niĩ hena ũndũ ũmwe ndĩmeraga thiri ĩmwe tu ngamera atiriri. Ngai nĩ atũteithĩtie anya twete neema yake. Atĩ wona twarikia project rĩ nĩ tũrutagĩra andũ title. Ta ndĩmera atiriri. Title cia global residency tũrĩgĩte kũmanengera. Haya, cia unit yake ndi cia konza rĩ nĩ twĩrĩte kũmete tũkamera cia uma. Na icio mũhunjia ndarĩ arahoera. Cia unit yake. Cia unit yake. All right. Uje ntukucemania kule studio. Haya. Nacio cia Miami rĩ tareke nyambe ndĩmahe report rĩ. Nĩ atiriri. By umuthi rĩ hwainĩ rĩ. Kũringana na report ya twĩna nĩ atiriri. Maybe no tũkorwo twĩna cio. Title cia Miami. Cia Miami. Andũ amenya ũrĩa oiga. Niĩ barothi ndekunywa ũguo rĩ. Niĩ ndekunywa ũguo rĩ. Ndekunywa ũguo. Nĩ ndĩraigua ikainĩ koguo ndĩreciria ndĩ sawa. Ũremenya. Koguo ndĩreciria ndĩ sawa. Nĩ title cia Miami nĩ cigana? Nĩ tũĩ nĩ cigana. Na tũma nĩ tũkũhũra thimũ. Tũmenye nĩ makana rĩrĩ kana nĩ gũthire ũguo tondũ nĩ tũrarĩ na hopes nene mũno. Okay, tondũ we ũhũthagĩra formula ĩrĩkũ? Tũhũthagĩra formula rĩrĩ. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo tũraria ũhoro wa global residency ĩrĩa tũrendia tũkĩendia Miami nĩ nyumu, unit yake nĩ nyumu. Rĩu ndũgĩthorete gũtwĩra nginya kwanza 3 atĩ wiki ĩmwe kana wiki ĩmwe na nĩ tũhota gũkorwo na title icio. Angĩkorwo raria ũhoro wa cia Miami. Ũhoro ũcio nĩ wa matondũ warĩ barothi. Kwanza 3 irĩ tarĩ warĩ rĩ cirĩ process ya transfer na no cirathiĩ na mbere. Na ngĩaria ũhoro wa Miami rĩ ndĩraria ũhoro wa Miami na confidence ya rĩrĩ atĩ advocate witũ kana wakiri witũ wa kambuni rĩ niĩ twaria nake mũthenya iranjĩte atĩrĩrĩ nĩ ekũhota kũrora kana nĩ cigũkorwo citarĩ bayo ũmũthĩ koguo nĩ kĩndũ gatirĩrĩ God willing koguo na njĩra nguhĩ ciĩ kũrĩa no ciathiĩ na mbere report no yuke anytime na cioka anytime rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ project icio twĩkĩte rĩ angĩkorwo ya kwanza thĩinĩ ũkorwo yauma rĩ na ya Miami rĩ tũtigũkorwo na thirĩ wa mũndũ wa title deed. My goodness. Rĩu kũrĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ tũgĩtiri ha mwaka ũyũ rĩ o tiga project ĩno tũrendia rĩ kũrĩ ũhũthũ nginya mbeura ĩkorwo ĩrĩkĩte title. Tareke njugĩre haha njugĩre atĩrĩrĩ Boston Ridge title nĩ twarutĩire andũ Kisajuan nĩ twamarutĩire title tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩa Diapwani nĩ twamarutĩire title tũroka global resident tũkĩmarutĩra title unit yake nĩ twamarutĩra title rĩu twetereire cia Konza 3 na cia Miami na icio cingiuma nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgũkorwo tũtigĩtie cia mbeura na cia gũkũ tũrendia na cia mbeura rĩ God willing na mbere tũrete Christmas rĩ ona cio Ngai no tũkorwo tũcirutĩte. Koguo rĩ hĩndĩ tũrauga gũkũ tũrendia na thogora wa 385,000 na nĩ kaci ya mĩeri 3 rĩ nona reke njuge no ndĩrona tũra tũngĩra atĩrĩrĩ andũ barothi ngũrate nĩ 395 abũiga deposit ya 70 balance rĩ atĩ kana tũkũ atĩrĩrĩ within 3 months ũkorĩkĩtie rĩu no installment ĩyo no twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩeri 3 yakinya rĩ ũtarĩkĩtie rĩ hau nĩ tũgakorwo tũgĩcira cira ũngĩ no tũrahoya Ngai tondũ Ngai nĩwe mũheana indo ciothe rĩ mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ mũndũ wothe ũgakorwo agũrĩte gũkũ rĩ Ngai agakorwo mũhete mbeca kũrĩkia. Yes. Na rĩu rĩ nĩ ũngĩreka pasa atwĩre maoni make ma project ĩno amona atĩa ndũĩ nake no maitho ma andũ arĩa mena kũrĩa ũguo niĩ nawe no tuge maũndũ maingĩ no pasa no ere andũ kĩrĩona tondũ nake nĩoka. Mwaka microphone. Good. Kana rekere muna gakwa. Na rĩu ngona rĩrĩ. Right. Sawa. Tamũrĩkie. Abenyita gaka mũtu gata. Haya. Okay. To God be the glory. Tondũ this is handũ hega. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩkĩo kĩrĩa Ngai ahe ũmũthĩ. Gĩa kĩndũ kĩrĩa gũkũingĩria andũ thĩinĩ wa ũhurũko. Na kĩndũ gĩtagwo Ngai kũhingia ciĩranĩro ciake igũrũ rĩa andũ ake. Na it is a nice place, it is a good place. Rwaki rũguo geka mathabu
tiga nä harä a må retigä ra kwä ra andå thä inä wakwa rä u nä hau tiga nä harä a må retigä ra kwä ra nä imbanå rä ndirauga no rä u nä nä ndaigua ngä hinyä rä ka Mr. Maina akiuga atä rä ndoä ngaigua nä ahenia andå tondå nä oä Acha ndiũĩ. Kete ndĩmũhe hint ya neighbor ũcio. Acha. Ndĩmũhe hint. Acha nĩ hint njega. Ni mwena gũkũ. Ngĩrĩria. Thikĩrĩria nĩ njũkĩte gũkũ maita maya maingĩ mũno. Nĩ mũreke ndĩmwĩre ma. Njĩra andũ aya ndirĩ ndendia mũgũnda no he kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra tu. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega gũkĩra wa Miami. Mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega gũkĩra ya Marindi. Mũgũnda ũyũ wĩ mwega gũkĩra ya Konsa. Mũgũnda ũyũ wĩ mwega gũkĩra mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩrĩa ndanadedicate thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa Kenya. Na to ya Marirandi. Na to ya Marirandi. Reka makwĩra andũ aya ndarĩ kũdedicate mũgũnda harĩa Jomoko na nĩ ndona mwarĩ wa ithe witũ haha Barothi ũcio ndarĩ kũdedicate kwa Jomoko harĩa Jomoko na kĩ but this is a praise. Afika mũrata witũ korwo mjanjete go Geoffrey Gura nĩ investor witũ mũno. Athiaga nginya Google Map-inĩ akandũmĩra map ya kũrĩa guothe tũrendia. Mani ndona uga nĩ ndamuona. Ũcio nĩ mũru gũkĩra othe. Ũcio nginya nĩ hakuhĩ to zoom na map ya Kenya atũrore harĩa tũrĩ. Good. Taine. Ĩno nĩ mbica tũtũmĩra? Akĩrĩ wa kũruta. Atĩ gwa cia gũcomora kũ. Aratũruta nginya haha tũrĩ. Tene ndavuga. Nĩ FBI. Tiga nake nĩ mũciari na FBI. Kwa Geoffrey Gura nĩ ũrĩtwĩra wewe no menda rĩ gũkũ. Kũrĩa Rũraya. Good. Ate mũtumia ngũmeraga atĩa? Rĩu ngũmeraga atĩrĩrĩ mimi kĩrĩa ngwenda gũkomenti ũguo ndana dedicate mĩgũnda mĩingĩ na to Maryland mĩgũnda ya andũ aingĩ mũno but this is the first land ndĩnda dedicate handũ hariganĩtie na kĩndũ gĩtagwo ũtonga. Me I have never been to Nanyuki. Na niĩ ndĩ graduate Nanyuki ĩko ndingĩkwĩra. He andũ manenda nyendie plot ciao individual matongoretio nĩ Susan ekũrĩa Gaf anagũra ciana gũkũ akenda gũkĩendia nĩgetha one mbeca cia gũthiĩ Gaf gũcoka Gaf. Niĩ ngamwĩra ndingĩhota kwendia kũndũ itathiĩte. Rĩu njĩra Barothi ndĩrenda tũthiĩ nawe Nanyuki nĩgetha ũkendie Nanyuki kendie kĩa kĩmwe. Nikuguo ne utino ne juno ginyaje tu ne ndaranga Nanyuki but I love the place. Good. Na mũgũnda nĩ wigana ine wega na haria urokiti tu ne handu hega muno makiria na let me tell you ungikakora mũgũnda wirigitwo na thitima we neighbor waku ona ndukende kumenya mwene. I'll give you a good example ya mũndũ wi bypass. Barothi Ũngĩrora area ori andũ aingĩ makĩgũra barabara ĩyo ndĩarĩ dual carriage. Yes. Thaa ici nĩ ĩratuirwo dual carriage. Yes. Koguo kuona barabara igana ũrĩ you can expect anything can happen anytime. Good. Targetia nduka jogora fika hadi mera atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ niĩ Ngai nĩ ahete wega wake. Yes. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩmwe nĩ ngatuĩka mũtongoria. Nĩ tondũ rĩndĩ koraga hĩndĩ ĩmwe rĩ andũ atũriganagia nao rĩ ndimya makomea no thio gukora project yaku harĩa rĩ nĩ bazi yaku rĩ ono wende mumenyane. Nikwenda wegane mũno eke tuge nĩ maya. Ndenda kuga atĩrĩrĩ tukamanyite ndũkahĩa maguta nĩ maguta maya. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ mũgũnda witũ harĩa ũrĩ rĩ hena bara gatagatĩ gaitũ na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara na he mũgũnda opposite mũgũnda mwega mũno ũronekana wĩ mũthaka mũno wĩige na thitima na ũngĩrikana nĩ njugire atĩrĩrĩ Nanyuki ĩrĩ andũ aingĩ na Nanyuki rĩ ndakwĩra andũ arĩa mokaga gũkũ rĩ nĩ mokaga makagũra mĩgũnda na magatuĩka rĩngĩ ona nĩ andũ a mabũrũri ma nanja na nĩ macetu gũkũ na mokaga na ndege ciao gũkũ ũguo. Koguo Nanyuki nĩ history ĩyo ya rĩrĩ ya andũ aingĩ mũno nginya athũngũ na itonga nyingĩ gũkorwo cigĩcetwo gũkũ mwena Nanyuki. Wa mbere nĩ tondũ rĩrĩ wa mbere kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kwaraganu kwĩ rĩera rĩega kwĩ mĩgũnda mĩega na nĩwona ya slip harĩa rĩ nwanyita na tena rĩ nĩ nja wa Nairobi. Koguo gakora atĩrĩrĩ itonga nyingĩ rĩ nĩ ciendaga gũka gũcetwo gũkũ ũguo. Rĩu ithuĩ haha tũrĩ rĩ ithuĩ nĩ tũrĩ gatagatĩ ga rĩrĩ ga itonga wanyita gatagatĩ itonga. Koguo rĩ ithuĩ tũtirĩ neighbor witũ nũ o tũtikũra kũmũmenya no ũmane atĩrĩrĩ you can choose your friends but you cannot choose your neighbor. Good. Rĩu ithuĩ rĩ tũrĩ neighbor ake nake nĩ neighbor witũ no korwo Ngai no arĩtũma tũmenyane. Rĩu no kona ake ũkorwo na rangi ũrĩa hakĩtwo ici nĩ itonga. Rĩu no korwo tarĩu ndĩrerua atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ nona haha tũrũgamĩte Barothi na gũkũ mbere kũndũ kũraihu mũno rĩ kwĩna kambuni nyingĩ igũte mĩgũnda na gũkũ mbere mũno mũno
na uhoro ucio Mr. no confirm ni marokaga magakinya makabakurugama kwenda kumenya atiriri hi project ni ya nani kambuni cia cuma kana cia cia migunda ona gwa kwa tugikinya na riu haha ni njuya atiriri Ngai ni gututeithia na tondu tutire mundu tukara guthukiria wira ndukagia kuria hendu ku kimatwarana kuria kilomita 50 ri ma tukiri ha marigo kai watutwara ku no wira turaruta na ni kundu kwega tondu nuona ni twikite nginya gate wona tuuma oguo ri ni gukuhingwo ni gukuhingwo tondu riu ri Pastor Nyarakena aka tondu ndiramwira atiriri Rucio ni Saturday. Let me tell you, no go urairigire mugundo no regira gate. Oni handu thukirie biashara. Acha, tiko thukanĩria biashara, mundu nyathondeke gwoke. Okay, he andu urathogire meciria. To ta imagine riri. Uhatukiria hana ndi customer ndathie kuona na guku mbere. Riu we wakoe mundu mugire we urore namba ya thimu no urore gate no urore guku ni kui. We umenye uri ogwe. Ogwika. Tondu riri Isi mundu na biashara yake. Kai twathondeka andu itwa diaspora project njega kai twahitia. Tuti haru tuhititie. Kira twikite ni atiriri. Nigetha andu acio ona diaspora maigua ona makenete ri. Nikio turonia tumahe kindu. No nao ni itonga. Na maroka marigania na itonga. Na riu ndigwa uga atiriri atona nyu kwenda buroti guku. In fact buroti ya mbere guku yakwa. Buroti ya mbere guku yakwa nigetha riri ngorone ni ndaruguria tutikiugia atiriri tukiugia ate tuhuthie ciro tondu uragera njira ndaihu urenda kugura buroti eno iriko taingira gate ukamba kuranga gwakwa eni koguo enda kuga atiriri tareke ngwe kengure buroti uruga ati waingira gate ri kengure buroti yaku iko namba cigana itutikiro nae haha uguo buroti yaku ri ego ko riri ego ko ikarite ino ni ofafara area nene kugo broti yaku ri riu gate ha ni namba 10 ino gate broti yaku namba 10 namba 10 good tena ndeciria atiriri ati turu ndacagura hati nikio namba 1 acha wira sa windu tia goguo ini jote reke tuiguithania atiriri Farozi ni waruguria mugundo na kugura broti ya mbere broti namba 10 na nijiguira muhunjio na kiara thatangigura Diga ni kuriga kiaria hari oguo. Ogu he mundu ni kugo challenge. Gogo nake kuri ohugo. Na menyeri ungikarora twina muhunjia ri tungithi mukawa-ini ri. Kiria njetagia ni kwetagia. Most like ria kuonia kugura eguthie next. Tutira ihanagereria. Okuigua enda next. Aya. Koguo ri 350,000 395,000 ukari deposit ya agri 70 na tugatumira map nego mapu tayari ndio mapu na ndona kuri andu mambitie gwitia uga buroti yaku ni number 10 number 10 eno ha gate ni ha tuikaire eno na ugu no agure eno ha tuikaire hau oguo no ge agure mugondo we handu hamwe so wetha ugure number 10 kana ugure number 30 kindu we wala ineto handu hamwe thugo ni uhana it doesn't matter uragura ha actually mugondo ndo na mbere kana thutha exactly tono we ero ne farafara na mugondo kwena farafara guko thini kwena farafara by then broti ni atiriri 1 2 farafara 1 2 farafara 1 2 farafara ona mundu ndo acirokithia rio ha exactly no guo niguo kuhana riu ri ta mere mundu ungienda tugwika atia mundu kwenda ri number 1 twina namba igiri cia thimu iria angitwariria nacio na mbere yo tumite mbeca ukamba guturia nigetha tukwire ni thimu iriku kuhuthira gutuma mbia no twende ku advocate muno andu kuhuthira account kuwiko bururi uri no uhote kuhuthira account ya bengi no twende muno ni undu wa ku avoid thimu gutinde kihinga ni send wave ni undu wa gutumirwo mbeca ri fine waremwo ni sawa no uhuthire namba gutuma mbia no to advocate walk inbox wetia mafu ugetia account I coffee if you uramenya hari uri no uhote kuhuthira account gutuma mbeca that would be much easier rikugo tukwenda okay inbox nigetha wetie mafu okay inbox ya namba eno yakwa 0798 ona tuika ndona maigeria inbox gwetia mafu ndona maigeria tena guku 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 okay inbox idaishi Baba Max yaligati Maina God is talking to you to give us discount umesema 350 by accident
Kwanza igwa hau. Nie ndigwete ndo muthemba ucio. Gwiciria no maundu marakienda kuigwa. Riu ni ndigwete oguo. Riu ri wamera tiri baruthi kaundu kega muno. Kuringana na bururi urio riri. Ungikona hota kuhuthira account ya bengi ri niguo wega muno. Wanya na challenges cia tuko tukigerera oguo. No kungirema gutuike ndungihota hari. Nduhigirio kuhuthira thimu yaku. Koguo ri witie mapu acio metie mapu nitukumatumira mapu wona twakuruka haha oguo. Koguo witie mapu nigetha wona amite tugutumire. Kumanya na hau ri wambiri process yaku ya kuigira ki ya kuigira bro. Mundu uyu na thogora ucio ni inclusive of title deed. Yes. Ithuĩ ndũgatindage ũkĩmakio nĩ ũhoro wa title. Yes. Already we have proven atĩ ũkĩgũra property na ithuĩ niĩ na Mr. Maina. Pastor Ngaruiya wa mbere nĩ mũira. Ndangĩanointi kĩndũ atonetio title deed. Nĩma. Tondũ na ningĩona harĩa akinyĩte thaa icio ndĩrabatara kũmĩona. Already nĩ aramenya nĩ ara walk now. Na ona mũndũ waheanire award ngwĩciria nake nĩambĩte gũtũthima. Tondũ tũtiokire by mistake. No. Ndanetwo nĩ kambuni nyingĩ mũno, but I'm very much careful no ndirendia nake tondu title ngĩima andũ title nĩyo mũgũnda koguo nĩ ingĩtira gĩkũhe ng'ano nyingĩ na hatirĩ title ndigagũteithia koguo thogora ũcio twakũhe wa 395 nĩ inclusive of title deed sawa good rĩu Esther Wanjiru tagũra igĩrĩ ngũcokagirie mbeca o kahora Ndiagure igire ati mbeca o kahora ati yaki consider watu wa GAF juu kupata hizo pesa ni in 3 months is not easy. Ni kwenda kumwira atiriri agie na wĩtĩkio tondu kuri ona andu a GAF mathukuma go icio na ni manager kuriha. Yes. Koguo ni wega tu mundu wa work na faith. Tutareu ri nona uri uratumite mbeca cia iria igire cia Miami uri uratumire babao ni wa GAF. Na ajiria atumire atigetie 40 koguo aratumire hakuhi ciothe. No igwa rio kuria GAF koguo reke twari uhoro wigie faith mundu agure na wĩtĩkio ona ukigirira ngirisho 70 kana 140 tugukire mundu kuigirira 140 ni undu wa buroti igire na ni wega go advice buroti cikomete wega koguo ngihota ugure buroti igire guti kindu kia tawi na gakuota handu. Yes. Koguo ngihota ugure buroti igire it is even the better nigetha uhoro ucio kururi mwega koguo we wi GAF gura na wĩtĩkio ni njui mundu nginya ni athia kugura no kongererwo mushara tondu riri ni hagĩa na urge hey ndeciragia ni njiganĩire kĩmuturire na kĩrĩa ndaanaga until ndambĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa responsibility njerũ ngĩmenya ndĩrabatara mbeca nyingĩ hey hĩndĩ ũtangĩona mbeca nyingĩ tondu wĩthimaga na kĩu kĩnini ũrona ambĩrĩria kũraiharaihia kĩoneki wone ona mbeca nĩ ũkwambia gũbatara nyingĩ na Ngai nĩ egũcirehe he andũ aingĩ mũno mahũragĩra ngamera atĩrĩ ndiheaga Ngai project ĩmwe tondu njiona ithano no ahote na nĩ madamu he ithano ngona nĩ arahota na he hĩndĩ ndamũthimaga nemo God is not limited. Koguo rĩ okay inbox thaa ici wetie mafu 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 mafu twinayo standby na ni ukogikirio thaa ici wona twehera riera-inĩ na kiugo wina kio na nĩ njũĩ kiugo kiu nĩ gĩbunja ngire maũndũ marĩa waneciria matingĩkĩka rĩu nĩ mekwambĩrĩria gwĩkĩka. And now Ona mabu no iretio. No iretio ni now ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ baruthi rĩu mathikĩrĩria wega mũno andũ aitu ndũmĩrĩri ya hinahi ndũmĩrĩri ya hinahi tondũ ciamania gũtwene kwaria maũndũ mothe nĩ magĩraga nĩguo mutuka thiko ramya arenda kuga tondu rathe njugire cia mani ungiuga harĩa gate-inĩ uga atĩ nĩ cia ndĩra ureke nyumera yu gwake nige ugire nĩ cia mani wa gwake nĩ maino atĩrĩrĩ no akĩrĩguo muthuri akĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene gwake gatiguo no miona ni gwakwa nĩ njugaga nĩguo taguo twarĩkania nĩ ngũmwĩra wa mũthuri ekaga mũndũ athiaga akagũra kapulpit kanini ũkaiga harĩa haku mũthenya ũrenda kũruta watho rĩ ndugera sofa set-inĩ uthio ukarugama hau igũrũ ũkera mũtumia na ciana maikara mwena ũrĩa ũtarĩ maguta matingĩgwĩtĩkia thikĩrĩria ũcio no gwaku mũciĩ ũkarugama harĩa igũrũ mũtumia ciana maikara mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kũruta watho ũkamenya ndĩraiguire gũkũ mũrarĩire mbĩrũ ya mũtura wiki ĩmwe ndauga ĩrĩagwo na wiki cigana ũcio nĩ watho rĩu rĩ nao ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa twekire kũrĩa mwena wa Miami ona gũkũ Texas City wona wagũra buroti nya buroti ĩmwe nĩ ũraheo nĩ kambuni ũkareherwo title na ndũĩ kĩndũ ũrĩa tio nakĩ just for free. Wona wagũra buroti cigana? Nĩ 4. Wagũra 4 rĩ ũkaheo ĩmwe ya tũhũ nĩ kuga ũragũra 4 ũkaheo hakuhĩ ngiri 200.
Utanyitana wagora buroti nya ukahewe mwe ugo guku kuri na kindu kiretu Texas City VIP Club. Yes. We mwagata no hata uthoma maretwa ma meciria makwa. Yes. Leure buroti nyari. Wona wagura inyari ni uri hego buroti imwe tu. For free. Na ndore othe maragurire Miami mundu aragura inyari. O tore twamerite gutire mundu uragire buroti one imwe. Gutire mundu uragire buroti. Iyo ya njoherere yo turaheanaga. Wow. Wanyita. Koguo nare mekora guku wagura buroti nya buroti imwe. No tugukuhe bado. Wow. Wow. Buroti nya nikio reciria. Riu no watu to ni ndagura imwe ri. Kuko guate. Uraikara gugeciria ukaruga ati kanyongerere ithatu. Kuko guate. Waruga kana wongerere ithatu. Ndiru ige. Ha hogu kuyo. Ho. Tarke gwe. Buroti nya nikuatiriri. 1 2 3 4. Wana gukoro iku. Yoke heo 5. Koguo gituika twagura. Nikio rona kabena meciria Ngiriria ugituika agura buroti nyanya ri. Riu ugithi nginyoroku. Ugithi nginyoroku. Urona kabena meciria maingi. Ngwiciria atiriri. Taru gitugo ka children's home guku ri. Ithe buroti taru ndira kora kuria Miami ri. Kiu kia gatano ndigumega nigithie gwa children's home. Itoko no mugudo munene muno. Ate ukigwa children's home. Ukigwa children's home. Terigira turi gwa children's home guku ri. Nditokure aria maragura inya kiu kia muico makiuga nigithie children's home. Ndoni andu igirona kuria Miami niguo marekaga. Ini. Wera kura wa children's home guku. Wera kura cigana. Tani ko gwa tari ngeo mugudo children's home guku ri. Toko imagine. Kino kega barothi ri. Ari ore kuri tondu ino ndu wenda no nyure mwire ngumbuka ni urenda. Ha wiguire ati wagura inya yura hewe mweri. Ugithie gwika mathabu, urarigwo kana ukura cire inya. Ngakora kemwe hewe inya. Koguo ri, andu mathina bena uthina bena riri. Na kuhoya. Bina bena kuhoya. You never know. No ugete wagura emwe, uigwa andu makugurira yake ya tatu yaka na uigwa ni wongererwe ingi. Anita. Okay. Good. Riko guari. Yes. Na njira nguhe mundu ni okay inbox riu. Ngatuko tukiaririria etia mafu. Yes. Na wetia mafu ugacagura na ukaigirira 70. Otherwise wahota gucagura wage kuigirira githie nongi. Githie nongi. Good. Tari tukoretwo na challenge Miami ni hindi andu maroka. Exactly. Farothi ndenda igiri. Farothi hena ithatu ndigaru. Tari ku dina bara ya mundu moronire kia kimwe kirio hau na kingi hakienda na renda ici. Miami ndoke Miami ri. Ona no wona tha ici haha he mundu anjeti igiri cia Miami. Actually Miami ni ndametigate buroti ithano. Na gutire buroti hamwe na eri. Haya ungira he mundu anjeti buroti thai uci ha thuri nawe. I wanted to bado Miami prodigal. Haya ajira tiriri. I wanted to please niweke I will send you the money on Monday cash. Miami ri rugano rwayo na taturikitie tondu na icio itigate buroti ithano ri hari turekire ngetha cionekane na gutire buroti internet ni ringi. Yes. Good. Iko gwali. Ngiri 395 cash kwa ihinda ria mieri 3 no wabe hold na ngiri 70. Icio ingi within 3 months okororikitie. Namba ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Na ni uko gunyire kia namba 11 kuria beura tigithiu. Kana kiro ni mwene. Hena cia ithatu iratigarite beura. Cio ithatu. Kimwe kihutĩtie highway. Kimwe gikomeire bara uguo tagiki ndacagura gikomeire uguo. Yes. Namba 11. Kogwa ikono werigageria kuu ni gukiaraniria na ndie inbox. Koguo ri inyuothe mwetia map ngai wa mwe murathime ni tukumutumira wona twakura haha uguo tukimwikagirira na nigetha twambie thabari ino. Ona tariwa kone map urenda no gugiuka inbox wandike Texas map. By the way, well, on ndũgatiragĩre maũndũ maingĩ waingĩra inbox rĩ andĩka Texas map. Yes. Texas map.